Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu. Ah, wĩ mwega. Oh, nĩtwagũtĩĩa. Ah, wĩ Oh, wagĩrĩire, wĩ mwega. Ah, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega. Mwega, wĩ mwega. Oh, twagũthathaiya. Mwega. Ah, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega. Ah, wagĩrĩire. Ah, wĩ mwega. Oh, wĩ mwega. Mwega, wĩ mwega. Wambararĩtio. Nĩtwagũthara. Ah, wĩ mwega. Ũtũgĩrĩte igũrũ mũno Jesu. Mwega. Wĩ mwega. Amũkĩra ũgooci. Mwega. Ah, wĩ mwega. Oh, mwega. Mwega, wĩ mwega. Eh, twoiga wĩ mwega. Mwega. Oh, nĩũtũkenetie. Mwega. Wĩ Mũrũthi wa Juda. Mwega. Ah, wĩ Oh, wĩ mwega. Eh, mwĩhoko witũ. Eh, ũtacenjagia Baba. Ah, wĩtagwo kuga na gwĩka Baba. Ah, wĩ mwega. Eh, mwega. Eh, wambararĩtio. Mwega. Ah, eh, mwega. Oh, oh, mwega. Mũthamaki ithuĩ no tugire wĩ mwega nĩ tondũ we wĩ mwega. We nĩwe ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga mũthamaki. Hinya wothe, ũhoti wothe, Ngai witũ nĩ ciaku. Twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. Twaiga gũthera gũthera Ngai witũ nĩwe. We nĩwe ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga mũthamaki. Na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku. Na nĩ wega nĩ tondũ wa this far. Awa tuonete guoko gwaku mwathani gũtũkuĩte. Mũthamaki amũkĩra ũgoci. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya mũthamaki watũhe tuongana o rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku. Ngai witũ nĩ ngwenda gũkũhoya tũkĩambia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, awa wambanĩria hamwe na ithuĩ, na nĩ ngwenda kũhoera o ngoro yothe mwathani thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba, o ũrĩa mũndũ okirie agwetereire. Ngai witũ ndagũthaitha ũcemanie nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa ndũgatũhithe ndundu, twĩguũrĩria mũthamaki nĩ tondũ nĩ gũtũgũbatarĩte mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtongorie mũthamaki kwambĩrĩria na kũrĩkĩrĩria, awa nĩ guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokeria mwathani ngatho mũno nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na Jesu witũ atuĩke wa kũmũrathima. Na koguo nĩ ngũmũhoya Ngai witũ amũharĩrĩrie nĩgetha tũkĩgoca mwathani amũkĩre rũgoco rwitũ. Bwana asifiwe. Tera ũcio ũngĩ, bendera ya Jesu nĩ ĩrarirũka. Nawe ĩrirũkaga kwĩ mathĩna, gwĩ gĩkeno, ĩwe ĩtũraga ĩrirũkaga, tondũ Ngai witũ atũraga we Ngai eke na ndeke, we nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo bendera ya Jesu ma no ĩrarirũka o ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe. Shangwe na vigeregere. Haya, twende. Haya, hebu fanya hivi. Ah, cheza hivi. Ah, twende hivi. Ah, ah. Sikia huyo muziki, twende. Bendera ya Jesu no ĩrarirũka. Kagoago, mũnene, nene. Twende hivi. Haya, peperusha bendera. Kwĩ mũthenya itakariganĩrwo, ũrĩa ndaiguire mũgambo wa Jesũ, akĩnjĩta na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra, akĩgarũra mũtũrĩre. Bendera. Twende hivi. Ah, weka style. Ndonaga kũhonoka tarĩ ũgima. Nĩngũmaka, ngarigwo ciathĩ Shaitani atũraga thiũrũrũka. Twende hivi. Twende hivi, bendera. Eh, bendera ya Jesu no ĩrarirũka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Aya, ruka kwa Yesu. Ah, ruka kabisa. Ah, twende. Ah, kabisa. Pigia Yesu makofi ya juu. Kũgocwo. Ngai witũ nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ngai witũ nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩwe wagĩrĩire gwĩkĩrĩrwo, nĩwe wagĩrĩire gũtambũrwo. Rekei tũthathaiye rĩtwa rĩake. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtwendete na rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Kũu nĩkuo theru tũragĩra tũkahonokio nĩwe. Rekei tũmũthathaiye. Ũyũ nĩ Ngai na ndagayanaga riri wake na mũndũ. Ũyũ nĩwe gĩtũmi gĩa tũtũre tondũ nĩwe wenda muoyo witũ. Rekei tũthathaiye rĩtwa rĩake. Rekei twambararie Ngai ũyũ. Ũyũ nĩwe ũtũkuĩte this far na guoko gwake. Emmanuel, God with us, nĩ twagũthathaiya. Adonai, the master of our lives, we worship you. You are worthy, you are worthy. Ona kũhingũra ibuku rĩa muoyo, you are the one is worthy. King of kings, we worship you. Worship the Lord, bread before him. Ũyũ nĩwe mũnene wa kũinamĩrĩrwo nĩwe. Ũthamaki wake ndũikagĩrio kura tondũ we wiki nĩwe ũthamaki wake. Ũyũ ndahoyaga, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataraga. He is so independent. Oh, we worship you, we adore you, Lord. Your presence is here. Shammah, the Lord who had been with us. Your presence is here. We worship you, mighty God, everlasting Father. You compare us not. Worship his name, adore his name. Marĩtwa ti maiganu, tũtimũthathaiyaga nĩ ũndũ ũrĩa anatwĩkĩra. Tũmũthathaiyaga tondũ maandĩko make nĩ matwĩguũrĩirie who he is. He is so powerful. Ekaga ũrĩa andũ matangĩtwĩkĩra. Mũrũi wa mbara. What can we say to explain you? Our deliverer, our redeemer. We worship you. We adore your name. Worthy Lamb of God, Lion of Judah. We worship you. Worship the Lord. Taburaka yoyo. Wene munene wa anene. Wene atoraga tore atoraga. Lord, tokethieko. Tora none. You are everywhere. You see. Omnipresent. Rekontere bagara. Niandara babo shekara bagana. Ekentere gandabasia. Jesus, move now. Our Father, we wait on you. We wait on you. Have your way, Lord. Unapozuru wengine Baba, twaomba usitupite. Tuko hapa kwa ajili yako. We are here to worship you only. We are here to honor you only. Other than the finish of our lives. We bless you. We rely on you, Lord. We wait on you. Jesus. Nitwagotea, wewe munene, we munene. Nitwagotea, twagotea, twagotea. Nitwagotea, nitwagotea. Nitwagotea, twagotea, twagotea. Oh, pokea sifa na utukufu. Matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitigana nĩndoka nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria maciarũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria Maciarũgendo. maciarũgendo matitiganagĩria Aya Mwathani wa aya matiũĩ kũhotwo nĩ Mwathani wa aya matiũĩ. chorus. Aya mahana, mwathani wao, aya matioeko, eni aya mahana, aya Ambararia mwathani ũcio ũkĩrĩte ngai ciothe, Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, Ngai ũrĩa ũtũtuĩte ũrĩa atariĩ, atĩ we ndahotagwo na nĩkĩo tũtahotetwo. Mwaka mũgima wa 2023, irĩma na mĩkuru, marimũ na thũ citũ, ona ikuũ na mahinya ma mĩtino mararĩ o kuo. No tondũ tũhana Ngai witũ, tũhumbĩtwo hinya na riri na tũgetĩkĩrĩka, nĩkĩo tũkĩte tũgakinya haha. Mwathani nĩ twakwambararia, Jehova Ngai nĩ twakũgatha, nĩ twakũgoca. We wiki nĩwe tũrambararia, nĩwe tũratũgĩria, tũkoiga ũrĩ mũtheru. Mwathani nĩ wagĩrĩire, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, gĩtĩ kĩa ũthamaki. We Mwathani ndwĩragwo, we nĩwe waragia maũndũ mothe. We Ngai witũ ndũtaaragwo, ndũngĩkunyanĩrwo nĩ kũmenya maũndũ. Ũtũũraga wambararĩte igũrũ na thĩ, gĩtĩ gĩaku nĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki wa Isiraeli ũinamagĩrĩrwo nĩ mbũtũ yothe ya araika, ũkainamĩrĩrwo nĩ athuri 24 kũu igũrũ, na ciũmbe iria irĩ muoyo Jehova ciugaga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We nĩwe wambararĩte igũrũ mũno Ngai witũ. Tũngĩtĩĩa ũ, tũngĩkũria ũ? Githĩ tiwe ũtũrutĩte Januari ũgatũrehe nginya Disemba? Githĩ tiwe ũkoretwo na ithuĩ motukũ mothe na mĩthenya o yothe? Wiki ya mbere ya Januari, mweri wa mbere, na rĩu Mwathani nĩ mĩeri 12. Mũthamaki wa Isiraeli, harĩa tũrĩ tũtigĩtie thikũ 14 tũtonye mwaka mwerũ. My God, you have been so faithful. You have supplied all of our needs. You have frustrated our enemies. Wewe wĩ mũthamaki wa thamaki, nĩwe twathathaia, nĩwe twatĩa, nĩwe twakumia. Ngai wa kĩgongona, ithuothe tũrũrũnganĩte na arĩa othe me thĩinĩ wa Facebook, arĩa othe me thĩinĩ wa YouTube, ithuothe Ngai tũrũrũnganĩte mbere yaku, gũka gũkwĩra nĩ thengiũ, gũka gũkwĩra we nĩwe Ngai, gũka gũtambũra rĩtwa rĩaku, mũthamaki wa Isiraeli. Mwathani, arĩa mecirĩtie hinya wa shaitani ũrĩa ũhũthĩkĩte atĩ nĩgetha tũtikone Disemba, rĩu Mwathani thũ icio nĩ hote, shaitani nĩ mũconoku tondũ Disemba nĩ gũthira ĩrathira. Hinya-inĩ wa Jehova Ngai witũ na awa mũnene wa Isiraeli, ũrumĩte na ũgathũkangia irumi ciothe, ũkoinanga na ũkonũha mathabahu mothe ma ngoma, mĩrimũ ĩkahotwo, gĩkuũ gĩkahotwo, mbĩrĩra ikahotwo. Ithuĩ Mwathani ũgatũtigia tũrĩ muoyo, tũrĩ arathime, tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, meciria maitũ me mega. Tũgoka kinya nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa Isiraeli. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo. Nyoni cia rĩera-inĩ igĩkũgoca, ona ithuĩ nĩwe tũragoca. Maĩ-inĩ gĩtĩo nĩ ũũmbi wakuo, Ngai wa kĩgongona, na ithuĩ nĩwe tũratĩĩa. Irĩma na mĩtitũ, riũa na njata na mweri matũrakĩonania ũhoti ũrĩa waciũmbire, na ithuĩ Ngai wakwa twakũinamĩrĩra tũingatũra hapo. We know whose we are. Mũnene wa Isiraeli, we nĩwe ũtũrathimĩte. Ithuĩ tũhana Ngai witũ, twakĩrĩ kũhotwo nĩ atĩ. Mũnene wa Isiraeli, we nĩwe Ngai witũ, nĩwe mwene hinya wothe. Mahoya tũhoete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩmetĩkĩte, na marĩa matetĩkĩte Ngai witũ nĩ mũtheru wa pendo wa thĩinĩ wake gũtirĩ mehia, no nĩ arekagĩra ehia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ meciria maitũ, meciria-inĩ maitũ, mĩthiĩre-inĩ na mĩĩkĩre kũrĩa tumanĩte na tũgatigana na Ngai. Ndũgĩthiĩ mbere ya Jehova ũhere wĩre Mwathani mũnene wa ita, ona ndĩ mwĩhia no ũndathimĩte. Rĩu Ngai wakwa ndoka kũhera mehia, mehia ma mathugunda na matarania, mehia ma merirĩria moru ma mwĩrĩ ũyũ, mehia ma mĩario ona mĩĩkĩre ona gwĩkora kũrĩa gũtarĩ na Ngai. Ĩra Mwathani Jehova wĩonekana gĩcoka iguanĩra ndekerawa ndekerawa. Mũnene wa Isiraeli, tũrekere twĩ Ngai rĩa Baba, tũtambie Ngai wakwa mehia maitũ ndũkamarore Ngai wakwa, tondũ nĩtũherete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, ona bũrũri-inĩ Baba, tũkahera ithenya rĩa bũrũri, tũkahera ithenya rĩa ciana citũ, tũkahera ithenya Ngai wakwa rĩa itũũra ritũ ona rĩa kanitha. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we mũtũiguĩri tha, mũtwendere maũndũ Jesu. Our God and our Father, have mercy on thy people. In the name of Jesus, in the name of Jesus, let the blood wash away and cleanse us, Lord. Getha twamũkĩrĩke twĩtĩkĩrĩke ũnene-inĩ waku Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, wapendwa, Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ in the mood of prayer. Ngai agatũringĩra ciama. Ithuothe twĩ haha tondũ mbĩrĩra nĩ ikanĩtio nĩ Ngai gũtwamũkĩra. Twĩ haha tondũ thakame itũ nĩ gaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Twĩ haha tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro. Nĩ atũmenyereire. Tũthiĩte thabarĩ, tuonete January nginya December, tũrĩte na tũkanyua. Maũndũ maya mothe nĩ ma Ngai. Reke tũthiĩ mbere yake na ngatho. Ĩra Mwathani nĩ thengiũ. Thabarĩ cia barabara, thabarĩ cia maĩ-inĩ, thabarĩ cia ndege-inĩ, Ngai witũ nĩwe ũtũgitagĩra na nĩ atũmenyereire. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mĩrimũ ya cancer, mĩrimũ ya asthma, mĩrimũ ya diabetes, mĩrimũ ya pressure, mĩrimũ yothe na research ciayo ĩgatigĩrwo twamũranĩtie nayo, ĩgatigĩrwo tũcokanĩrie We thank you, we bless you. Mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũiguĩrĩire tha Baba. Nĩ tũĩ kũrĩ thũ itatwendaga, no nĩ ũmahurunjagĩra njĩra mũgwanja. Mĩtĩ ya mbara ũkamiunanga, thũ citũ ũgacihũndũra na njĩra mũgwanja. Ngai wa kĩrĩkanĩro, our God and our Father, twaja kusema ni asante kwa yale umetutendea. Umeshinda maadui wetu, umeshinda mauti na kifo, umeshinda magonjwa Bwana, mapepo na madhabahu ya giza imeshindwa katika jina la Yesu. Umesambaratisha kila ngome na kila aina ya uwepo na nguvu za giza zimeshindwa. Aibu umewavisha Bwana maadui wetu. Our God and our Father, nĩwe ũhotanĩire athuri, nĩwe ũhotanĩire atumia, nĩwe ũhotanĩire airĩtu, nĩwe ũhotanĩire anake, nĩwe ũhotanĩire ahũri a biashara, nĩwe ũhotanĩire arĩa maandĩkĩtwo, nĩwe ũhotanĩire student. Wewe ndiye Bwana umetushindania, umesimama na sisi Bwana. Ibada zetu mwaka mzima tumeona mkono wa Bwana. Baba, usiku na mchana umetuhifadhi. Receive our praises, oh God. Receive our worship even today. We are thankful, we are grateful tondũ nĩ ũtũrathimĩte Jehova na nĩ ũtwĩkĩte wega. Mũthamaki wa Isiraeli, ũgoci na gĩtĩo, ngumo na kwambarara nĩ kwa rĩtwa rĩaku mwene hinya. We nĩwe ũtwĩkĩire na nĩwe ũratwĩkĩra Jehova. Mwathani, twoiga tũtirĩ na Ngai ĩngĩ tiga we ũtũraga muoyo, na tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtũhonoketie, tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũcoketie mahoya, tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũrathimĩte mĩciĩ itũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũrathimĩte itũra ritũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhurunjĩte njĩra ciothe cia Shaitani agacieheria. Tũtirĩ nongĩ tiga we mũnene wa Isiraeli, na nĩkĩo tuoka gũkũhe ngatho tondũ we nĩwe Ngai witũ mũnene wa Isiraeli. No na rĩu tũtirĩ na Ngai ũngĩ, ona Christmas-inĩ ĩno we don't have any other God. We nĩwe twĩ nawe mũnene wa Isiraeli. Njĩra ciaku nĩho ndĩthurĩire gũtũũraho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maihũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩgũthathayagia. Nja-inĩ ciaku nĩho ndĩthurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maihũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩgũthatha. Ndirĩ Ngai ũngĩ Tigawe Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ Ngai ũngĩ, tigawe Mwathani, wĩkĩte ũrĩa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka nĩũgwĩka na nĩũgwĩka ũrĩa ĩni wĩkĩte ũrĩa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe ĩni ndirĩ Ngai ũngĩ Ngai ũngĩ, tigawe Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ Ngai ũngĩ, tigawe Mwathani, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka nĩũgwĩka na nĩũgwĩka ũrĩa ĩni wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Bwana asifiwe. Ngai witũ ekĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka, na tondũ ũguo nĩguo Ngai ekaga, nĩwe tũkwĩhoka. Bwana asifiwe. Ngai ũcio ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Christmas na tũgĩthiĩ thĩinĩ wa sherehe na maũndũ marĩa mangĩ, no wega kũguũkagĩrwo atĩ nĩ kũrĩ thũ cia kĩrathimo gitũ, na thũ icio nĩ ihotagwo nĩ Ngai wa Christmas. Praise the name of the Lord. Maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa Jesu aciaragwo nĩ kwarĩ na athamaki mokĩrire nĩgetha mamũnine. Na thĩinĩ wa Matthew chapter 2 no tuone ũhoro wa mũthamaki ũmwe wetagwo Herode. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Matthew 2 and verse 1. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo itũũra rĩa Bethlehemu thĩinĩ wa Judea, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Herode, athuri marĩ na ũũgĩ wa njata metagwo the Magi, magi athuri marĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa na irathĩro magĩũka kũu Jerusalem makĩũria atĩrĩ. Verse 2 ĩgatwĩra, ũrĩa ũciarĩtwo arĩ mũthamaki wa Ayahudi arĩ kũ? Nĩ tuonire njata yake mwena wa na irathĩro, na nĩkĩo tũkĩte tũmũthathaiye. Aya nĩ andũ makuĩte destiny, nĩ andũ mena report ya ũrĩa ũciarĩtwo, no nĩ magera kũndũ kũrĩa meciria-inĩ mao mareciria nĩ mekwĩrĩrwo, tondũ merĩtwo nĩ mũthamaki mũciare. Mathiĩ direction ya kwa mũthamaki, na maita maingĩ Ngai ndarekagia indo kũrĩ ithuĩ ta maana. Ngai arekagia indo kũrĩ ithuĩ ahũthĩrĩte andũ, na andũ nĩ magarũragwo. Destiny helpers no mateithio mbaũ makwage kĩrathimo gĩaku gĩtũre gĩkũhĩtĩtie, tondũ kũrĩ kũndũ kĩrahijackĩrwo, kũrĩ kũndũ kĩragirio gũthiĩ. Na aya ogĩ a njata maroka gũcaria Jesu atĩ nĩ mũciare, nĩgetha mamũhe iheo na mahingie kĩrĩa matũmĩtwo nĩ Ngai na njata ĩrĩa ya marũmagĩrĩra. No nĩ magera kũndũ mataramenya nĩ gwa thũ. Na gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ no gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ biũ, andũ matũmirwo kũrĩ we no nĩ makũhĩtirie biũ. Your connections, they never meet, and when they meet, they are diverted immediately, kana magathi magakumbũra kũrĩa mbere, ũgakorwo nĩ wahijackwo. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, Herode ũyũ maroria njĩra rĩ, maandĩko makoiga rĩrĩa mũthamaki Herode aiguire ũhoro ũcio, nĩ atangĩkire ngoro. Oka kũrio njĩra, no nĩ atangĩka ngoro tondũ mũthamaki ũngĩ aro araciarĩrwo atĩa nawe nĩwe mũthamaki. Maandĩko magatwĩra agĩtangĩka ngoro mũno o hamwe na andũ othe a kũu Jerusalem. Ti andũ aingĩ matwendagĩra wega. Praise God. Ona wona andũ, andũ nĩ andũ. Andũ matingĩenda ũmakĩre, mendaga ũkorwo wĩ thĩ wao harĩa marĩ. Herode nĩ njĩra arorio nĩ andũ aya. Maandĩko magathiĩ na mbere magatwĩra atangĩka ngoro agĩta, ndĩrenda tuone extent ĩrĩa thũ yaku ĩthiaga nĩgetha ũtũre wĩ ũrĩa ũrĩ na ndũkanacenjie, nĩgetha ũtũre ũtarĩ kĩndũ, ũtũre ũtarĩ rĩtwa, ũtũre ũtarĩ wemenya, ũtarĩ ũtarĩ wakinya level ĩyo ĩngĩ. The enemy is willing to go to any extent. The Bible says agĩta athĩnjĩri Ngai othe arĩa anene. He employed everything, o hamwe na arutani a watho, akĩmoria atĩrĩ, Mesia agaciarĩrwo kũ? Because the devil, shetani habahatishi. He mobilizes any requirement possible nigetha ahote kũhit the hardest, tondũ tũĩ shaitani nĩ kũiya, kũraga na kũhurunja. Maandĩko makoiga nao makĩmũcokeria, magĩthiĩ magĩka research ya Bibilia, makĩmenya ũrathi woigĩte atĩa, makĩmwĩra atĩrĩ, agaciarĩrwo itũũra-inĩ rĩa Bethlehemu thĩinĩ wa Juda, kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii atĩ, rĩu makĩmũkuũtĩra from the Old Testament, nawe Bethlehem bũrũri-inĩ wa Judea tiwe mũnini kũrĩ matũũra mothe ma Juda. You know, Bethlehem was very small, tondũ thĩinĩ waku nĩkuo gũkoima mũtongoria ũrĩa ũgatongoragia andũ akwa a Isiraeli. Ũguo rĩ, athomi a maandĩko nĩ mambia kũmũtarĩria. Nake Herode aigua ũguo agĩta athuri arĩa ũguo ambĩte kũmaiga, kũmahe kahandũ mambe mahurũke, nĩgetha ahane ta aramatuĩrĩria direction, no ti direction aramatuĩrĩria, nĩwe ũrenda gũsecure ũthamaki wake, tondũ andũ othe, andũ aingĩ, thũ citũ rĩmwe tũticimenyaga. Maandĩko makoiga nake Herode aigua ũguo agĩta athuri acio marĩ na ũũgĩ wa njata moimĩte mwena wa irathĩro na hitho, agĩtuĩria kuma kũrĩ o o hĩndĩ ĩrĩa njata ĩyo yonetwo. So now arenda kũ work na time, nĩ a work na history na research data yothe enayo atĩ nĩma nĩ kũraciarwo mũthamaki. Ũguo tũtira doubt aya nĩ andũ moĩ mũthamaki. Rĩu ndĩrenda in terms of timing nĩgetha njĩke ũrĩa batiĩ gwĩka nĩgetha secure gĩtĩ. Maandĩko magatwĩra agĩcoka akĩmatũma Bethlehem, akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũgatuĩrie wega harĩa kana karĩ, na mwakona mũke mũmenyithie, nĩgetha ona niĩ thiĩ ngagathathaiye. Thũ citũ citũbangagĩra, igatũbangĩra atĩ if you will get it, they will be with you. You get it now, but you never celebrate or have it. Wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ thũ citũ, na thũ citũ ciraruta kinya thaa ici, maandĩko matwĩraga atĩ nayo thũ yanyu shaitani acangacangaga ta mũrũthi ũkũrarama, doing all the operations to make sure that when he hits ndaramisi ona ha. Verse 9 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ arĩkia na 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 nĩ atũma aya. Verse 9 ĩgatwĩra nao maigua ũrĩa mũthamaki amerire magĩgĩthiĩra, nayo njata ĩrĩa monete mwena wa irathĩro ĩkĩmatongoria kinya ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa kana karĩ. Maandĩko magatwĩra verse 10, nao mona njata ĩyo magĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Praise God. Kĩrathimo kĩa mũndũ gĩkoragwo gĩkuĩte kĩhurũko na gĩkeno kĩnene mũno. Makinya, tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmi gĩa kũrĩa moimĩte, magĩkena mũno. Niĩ ndiũĩ kana wĩ mũkenu. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre wĩ mũkenu. Anja nĩ atĩ ndũrĩ mũkenu, ũtakĩrĩ ũrakinya. Praise the Lord. Harĩ o kĩndũ wetereire, no andũ aya magĩkinya. No Herode e haha, tondũ Jesu nĩkĩo kĩarĩ gĩkeno gitũ, arũmanĩrĩire nakĩo nĩgetha tũtikanakĩone. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa verse 11 atĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Herode, na rĩrĩ, matonya nyũmba makĩona kana na nyina Mariamu, magĩturia ndu magĩgathathaiya. Magĩcoka makĩohora iheo ciao cia goro, thahabu, ũbani na manemane, magĩkahe. No ũngĩkorwo wĩ mũrathime nĩ Ngai, wapendwa, praise God. Kĩrathimo gĩaku gĩtingĩoywo nĩ mũndũ. Gũtirĩ kĩrathimo gĩaku thũ ĩkoya. But your means to getting to where it is will be the big deal. The way to travel to where it is secure in the hands of God. But the way to access it and withdraw it from the spirit, the way to download it from where it is, that is where the battle is. Praise God. Kuma haha kinya kĩhiko-inĩ, kuma haha kinya ũhonio-inĩ, kuma haha kinya mwana-inĩ, kuma haha kinya wĩra-inĩ, kuma haha kinya kĩama-inĩ, njĩra nĩyo. Kĩama gĩtirĩ na, destiny is still there. Nobody can take it. It is still there. It is for you to walk yourself by the power of the Spirit to that extent. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa verse 12 atĩ andũ aya makiumĩrĩrwo na rĩrĩ, athuri acio marĩ na ũũgĩ wa njata magĩkanio nĩ Ngai kĩroto-inĩ, makĩrwo mũtigacokere kũrĩ Herode. Nĩ ũndũ ũcio makĩinũka bũrũri wao magereire njĩra ĩngĩ. Praise the name of the Lord. Do you know what was happening here? Kũrĩ mũthuri ũmwe twĩragwo nĩ Luka wetagwo Simeoni na mũtumia wetagwo Ana wa Fanueli. Acio merĩtwo matigakua kinya rĩrĩa makanyita kana Jesu. Matũraga hekarũ mahoyaga. Mahoyaga atĩrĩrĩ, Jehova, tondũ ona nĩ tũkũrire rĩ, na waigire tũkoima thĩ tuona mũhonokia rĩ, nĩ twagũthaitha mũhonokia ũyũ tũkamũnyita na moko. Because there was a prayer of the two, there is no way that Jesus could have been destroyed by Herod. Because there was a praying force. Kwarĩ mahoya ma sustainaga na maga preserve Jesu nĩ ũndũ witũ, na mahoyagwo nĩ andũ erĩ. The more prayer you do, the more the enemy gets confused. Ona meka research ya kĩrathimo gĩaku, they will never get to where it is. Tondũ you are alive with the Spirit. You are alive in heaven. You are protected and you are safe. No matter how long you take, God shall stop the Herod. God shall stop the Pharaoh. No enemy will access your dream and your destiny, because God is with you. Now we want to be Anna and Simeon. Arĩa ma preserve kĩroto kĩao, tũingĩre mahoya-inĩ twĩre Mwathani, kĩroto gĩakwa thũ yakwa no address kana mena direction address ya kũrĩa kĩrĩ matirakĩona. Kĩrathimo gĩakwa gĩa 2023 gĩtirathiĩ 2024. In the name of Jesus, somebody enter into prayer. Ĩra Mwathani, kĩrathimo gĩakwa Jehova, gũtiramakania Herode arĩa mangĩinũka, gũtiramakania Farao arĩa manarũgama nĩgetha makararie kĩroto kĩa mbarĩ ya Isiraeli. When it is you who are promised, my God, you are faithful to deliver it. I now raise a prayer. I now pray in the name of the Lord that my children are safe and secure in this season. In the name of the Lord, somebody secure your marriage, secure your family, secure your business, secure your tomorrow in the mighty name of the Lord. Mwathani twahoya ũguo Herode atukanĩirwo na akĩhotwo, ona ithuĩ Ngai wakwa, in the season of Christmas, our enemies are confused. Regardless of what they have done, the plans they have, they backfire in the mighty name of the Lord. Mũnene wa Isiraeli, arĩa mangĩkorwo magĩtuĩria destiny citũ, arĩa mangĩkorwo magĩtuĩria nĩgetha tũhotwo December, tunawaambia kuna Mungu aliye mbinguni. He is suspending all the powers, all the operations of the enemy in the name of the Lord. Rũrĩmĩ ruothe rũraria ũru witũ twarũkanja in the name of the Lord. Whatever we bind here, we will be bound in heaven, and so we bind our enemies. We bind death, we bind frustration, we bind accident, we bind death in the mighty name of the Lord. My Father, my God, in the name of Jesus, our Savior, whatever we lose here, we will be loose in heaven. Twarekereria thabarĩ njega, twarekereria wega wa Ngai Christmas ĩno, twarekereria thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, twarekereria ciama in the mighty name of the Lord. My God and my Father, we cover ourselves, we shield ourselves with the name of God, with the name of Jesus, in the mighty name of the Lord. My Father, my God, let the Herod panic, let the Herod miss the way, let the not suffer lack of information anymore about our destiny, about our tomorrow. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, macaitani nĩ mahote, ndaimono nĩ hote, arogi nĩ ahote, mahinya ma mĩario ya nario nĩ mĩhote, magongona ma ngoma nĩ mahote. We are the kind arĩa matahotagwo, arĩa moĩ Ngai wao, Ngai wa kĩrĩkanĩro, we Ngai wa Jesu Kristo, we wamũhithire hĩndĩ ya Herode. Herode kinya akĩũragithia tũkenge, but Jesus was saved because there was a man in prayer, there was a woman in prayer. My God, I pray now, here are men in prayer, here are women in prayer. No one will take away our dream. No one will take away our promises from the Lord. In the name of the Lord, in the name of the Lord. Irathimo citũ Baba tũnengere, twehererie gĩconoko, twehererie ruo, twehererie gũtangĩka, twehererie kũrwo nĩ hinya. Our God and our Father, bless us, Almighty. Lift us to yourself, Almighty. In the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Now I pray in the name of the Lord. Receive your dream, receive safety, receive the next level, receive the prosperity of the Lord. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, guoko kwa Ngai kũrogũtongoria ũgĩthiĩ thabarĩ ciothe, ũgũkinya na ũcoke wĩ mũrathime nĩ Jehova. Biashara yaku nĩ ndathime, mĩbango yaku yothe nĩ mĩkinyanĩru. In the name of the Lord, receive your victory, receive your power to operate in another level. In the name of the Lord, amũkĩra wega wa Ngai, amũkĩra thayũ, amũkĩra gĩkeno kĩa Ngai, amũkĩra kĩhurũko kĩa igũrũ, amũkĩra wega wa Ngai with no apologies. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai wa kĩrĩkanĩro, we ũinainagia thamaki ya thĩ, watukanirie Herode kinya akĩhotwo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tukania mahinya mothe ma ngoma, thũkangia mĩbango yothe ya Jehova ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. In the name of the Lord, my Father, my God, we receive our peace, we receive our joy, we receive our safety, we receive our prosperity, we receive our rest in the name of the Lord Jesus Christ. Let us celebrate our God. Hallelujah. Our God and our Father. Thank you nĩ mĩnyororo Yes, Lord. ĩrĩa yothe Ngai witũ watuanga. Nĩguo mũthamaki. Thank you nĩ kũrũgamia ngoro cia thamaki. Thank you, Ngai. It doesn't matter at what level the devil is Oh, yes, mobilizing. Lord. Nĩgetha tũtigakinye kĩroto-inĩ gitũ. If Jesus was born, Oh, yes. grew up and saved Oh, us, yes. my God, we shall see The the name of maturity of our dreams. In the name Thĩinĩ wa of rĩtwa rĩa Jesus. Jesu. Hallelujah. Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũrakua Nĩguo na Ngai. tũtirĩ na mathiko Dithemba. Katika jina In the la next Yesu. 14 days we have the no name of we have no Jesus. funerals. In the name There of are no Jesus. burials. In the name Na of gũtirĩ andũ tũrona thibitarĩ, Hallelujah. gũtirĩ andũ marohwo Katika njera, jina la gũtirĩ Yesu. andũ marahotwo, Nĩguo gũtirĩ andũ mũthamaki. maragwo. Nĩguo Nobody Ngai is witũ. going missing. Oh, In the yes. name of the name of Lord, Jesus. receive your name, receive your peace, receive your next level, receive your dream for 2023. Greater achievement. You must locate us now. 14 days remaining. Catch up, catch up, catch up with us. Greater achievement for finishing of the project. Hey, for finishing of our program. In the name of the Lord. Father, we receive Hallelujah, Lord. our greater achievement. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. We watwarĩirie that this Nĩguo will Ngai. be the season for greater achievement. Yes. In the 14 days, oh God, Yes, Lord. we watch and we look up to you. Yes. Mwathani, tondũ weranĩra nĩ wĩkaga. Nĩguo Ngai. Harĩa tũkuhĩrĩirie mũno kĩrathimo gitũ, Yes. ndũkareke kĩgũe. Nĩguo We Jesu. refuse to abort our blessing. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Name of Jesus. Mwathani, tũgwĩtĩkĩtie Yes, Lord. na tondũ wĩ mwĩhokeku wa kwĩhokwo, Nĩguo Ngai. twagwĩtĩkĩria Dithemba ĩno thikũ ici itigarĩte, Nĩguo Jesu. ona mwaka mwerũ, Nĩguo we Ngai. nĩwe ũgũtũiga, Hallelujah. na nĩkĩo twagũcũthĩrĩria, twagũkaĩra. Nĩguo mũthamaki. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Reke tũ appreciate Mwathani. Amen. Tukiappreciate Mwathani wega, ithuothe tũrũgame na nĩgetha ũgeithie andũ erĩ kana tũmere Merry Christmas. Mwĩre Merry Christmas. Ũmũthĩ nĩ Christmas carols, ndĩrakwendera Christmas njega. Amen. Mwathani arogocwo arĩa mũratũrũmĩrĩra online. Merry Merry Christmas. Na nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na gĩtĩo kĩnene. Rĩu ndĩmwĩhoe inyuothe rĩu nĩgetha mũcũthĩrĩrie screen-inĩ na gũkũ ũguo mbere, na nĩgetha tũine rwĩmbo rwa Christmas carols. Tondũ nĩ Merry Christmas na ũmũthĩ nĩguo tũra celebrate Christmas as a church. Ũguo nĩ tũkũina rwĩmbo rwĩ on our screens, na kwoguo nĩ ngwenda ũrũmanĩrĩre na ithuĩ tũkĩrũina. Rũthiaga ũũ: maikarĩte thĩ ũtukũ. One to go, we go together. Maikarĩte thĩ arĩithia mbũri, mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya, nĩoigire, mwamba kũmaka ma ndĩna ũhoro mwega atĩa, naguo nĩ mwega atĩa, nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ Mũkũũri wa andũ itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo. Ikuo mũkone kana harĩa karĩ nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ. Mũraika arĩkia kwaria, makĩona igũrũ araika Ngai gĩtutu makĩina rũrũ. Tũthiĩ kũgocwo kũro gĩakwa Ngai na wega wothe thĩ. Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe. Amen. Rekei tũ celebrate Mwathani Jesu witũ. Nĩ mũciare na nĩma nĩ mũciare. Mwathani arogocwo. Rekei tu appreciate our worshipers magĩikara thĩ. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Na kanitha inyuothe ndĩmwĩhoe na gĩtĩo tũikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani aromũrathima nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Jesu nĩ ahonoketie na nĩ anjĩkĩte wega. Ona Christmas ĩno ndĩraraha Mwathani ũrĩa ũhonokagia na agatũria andũ wĩtĩkio-inĩ na kĩhonoko-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima inyuothe mũkĩte, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia ũrĩa wothe mũndũ okire erirĩirie, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ egũcemania nake. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtongoria briefly nĩ ciana. Tũkoretwo na DVBS kuma Wednesday na tũkĩrĩkia Friday, na koguo nĩ ngwĩta teacher Gĩkonyo, karibu sana, briefly nĩgetha ũtũtongorie, tondũ nĩ tũkwenda ciana cimuonie ũrĩa tũrekire thikũ icio 3, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Karibu, teacher. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Merry Christmas. Aha marĩtwa njĩtagwo Samuel Gĩkonyo na ndĩ mũhonoku. Tũtungataga na gĩkundi gĩa ciana, the teenagers. Praise God. Praise God. Let us appreciate our teenagers that are in the church today. Na nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa kahinda kau tũrakoretwo nako ka DVBS ka thikũ 3. We want to thank God for each and every one of us. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ aciari, nĩ ũndũ wa kũhotithia ciana cianyu gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mwaka wa 2023. We are grateful to God. Reke tũ appreciate. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa ciana citũ kuongerereka na namba nene kuma mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ tuonete Ngai na njĩra nene. Let us appreciate our God. Ciana citũ nĩ cithiĩte na mbere cikĩendaga Ngai na ikanyotera ũhoro wa Ngai. Ona rĩrĩa tũrarĩ na DVBS, kwanza rĩrĩa kũrakoragwo gũkiura, Nĩ tũronaga mena wendo mũnene marakinyaga tene mũno, and we want to thank God because of them. Let us appreciate all the children. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ihoya ngũhoya aciari aitũ, ũhoro wa ciana rĩrĩa twabanga gũkorwo na DVBS, rekei tũkaririzaga ciana citũ cigoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ ciana imwe cirauga cina willingness ya gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no wĩ mũciari ũkamũgiria gũka. So I will pray that the year 2024 you make a choice of bringing your child in the house of God, tondũ Jesu he ũndũ ũmwe augire, augire reke ciana ciũke kũrĩ we. So do not hinder your child there at home, reke oke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, oke alana yangĩ o ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aciari arĩa metĩkĩrĩte mwĩto gũka thĩinĩ wa ministry-inĩ ya ciana. Nĩ tuonete aciari aingĩ merutĩire, and we have a lot in numbers nĩ megũka gũ present onao. Let us appreciate them. Nĩ tuonete marĩ aingĩ mũno mokĩte makerutĩra, na nĩ tũrabanga gũkorwo na training 2024 January. So if you are there and you are willing to work with the children ministry, I would ask wĩrutĩre. You are very much welcome. Ũka through our senior pastor, Pastor Len, Pastor Kinyanjui, na nĩ megũkũ welcome thĩinĩ wa gĩkundi gĩa ciana, and you are all welcome. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ngwenda kwaria nĩ ũhoro wa rĩu tũrorete Christmas. I would love that as parent, thikũ icio citigarĩte twathi Christmas, ũndũ ũrĩa wothe matũramathomithirie, tondũ nĩ megũthiĩ ceremony nyingĩ, ma tũtikamarute wega-inĩ wa Ngai. Let them remain in God. Praise God. Ona mathiĩ ceremony-inĩ cia gwa cũcũ wao, kwa guka wao, let us them remain in God. Praise God. The other thing, and it is not the last, the year 2024, let us invest in our children in things about spirituality. Reke tũtuĩke andũ a gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Let us be having a devotion. The new year ũgakoragwo wĩna time na ciana ciaku o mũthenya, onokorwo no verse ĩmwe marĩkoragwo nayo. Let us engage them, let us invest them in the things of God. Praise God. And for the interest of time, nĩ ndona ciana citũ ci haha, the angel class, so nĩ ngũmũria na gĩtũ tũma appreciate magĩũka haha gũ present. So karibuni sana, the angel class. Tuwapigie makofi mpaka wafike hapa. Yes. Karibuni. Good. Ah, tusonge hapo. Thank you. Sawa, tupange laini hapa nyuma, wengine wa join hapa. Let's come here. Wengine wa join hapa. Thank you. Thank you. Thank you. of God's grace. Yes. So the verse, Ephesians chapter 1, verse 7, in him we have redemption through his blood, the forgiveness of sins. It was according to the theme of our DVBS. We held our DVBS from 13th to 14th, and the theme was on redemption. We also have a song that we are going to sing for you as we dance. Nĩ tũma appreciate wega. So the teenagers, we are waiting for you. Ciana ici cina kĩheo kĩingĩ mũno. Na nĩ arathime na njĩra nyingĩ mũno ona kũtungata ona kũina. So wĩ kũu mũciĩ na mwana waku, menya kĩheo kĩa mwana waku, because these are, they have a special blessing, and a child is a special blessing to you. So I'll call upon Teacher Shadrach for the teenagers. Kindly come. Let's appreciate them as they are coming. Yes. So praise God. We have a song called Wonderful Merciful Savior in accordance to our theme of our DVBS redemption. Be blessed. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend. Uh-huh. Rescue the souls of men. Oh, you rescue the souls of men. Again, wonderful. Wonderful, merciful Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. You are the one. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Uh-huh. Hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger. One more time, you are the one. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. Counselor, comforter. Counselor, comforter, keeper. Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we've hopelessly lost our way. Again, counselor, comforter. Counselor, comforter, keeper. Spirit we long to embrace. You offer hope when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we hopelessly lost our way. You are the one that we praise. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. One more time, you are the one. You are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Oh, hearts always hunger for. Nice. Clap for them. So praise God. Praise God. Let us appreciate them. Andũ aya nĩ a kĩrathimo mũno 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 teenagers na stage ĩno marĩ ngũria tu na gĩtĩo kĩnene mũno aciari reke tũtuĩke arata a ciana citũ at this stage let us create friendship with them praise God so ciana icio ingĩ cigĩũkaga nĩgetha cihoerwo Ah, hena andũ tũkũriganĩrwo gũcokeria ngatho arĩa marerutĩire mũno aciari arĩa marerutĩire gũtiga mawĩra mao for the 3 days of the DVBS we want to appreciate you so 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 much let's appreciate them and again that the labor in the Lord is not in vain kwĩrutĩra kũu mũrerutĩire mwathani ũtuĩka wa kũmwĩka wega na wa kũmuonekanĩra so the last student to come. So at this moment, I will call upon Pastor Leah so that she can invite for us our senior pastor. Watoto tuharakishe na hata wale hawakukua DVBS inyuothe mukuiririe haha ũguo tondũ nĩ tũkwenda kũmũhoera kĩrathimo mũgĩthiĩ Christmas. Karibuni sana watoto na walimu wetu kaweze kuwabariki. Karibuni sana, karibu mchungaji, na ili ukaweze kubariki hawa watoto. Tumekuwa na wakati mwema and we thank you all parents nĩ ũndũ wa kũrekereria ciana cianyu ona egũthiĩ kwa auntie na gwa cũcũ nĩgetha tũmarute kiugo kĩa Ngai. Mwathani aromũrathima mũno. Karibu mchungaji. Nĩ ngũcokeria arimũ ngatho, thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ Ngai na kũruta ciana ici. Sometimes it's not easy and I know tondũ nĩ niĩ nyandĩkaga mabuku marĩa mathomaga and I look at all the research that I have to do and now yourself you have to get to the material nĩgetha mũhote kũhe ciana ici na ngamenya nĩ wĩra mũnene mũrutaga na ona kũmwe nĩ kũritũhaga hihi ũkarigwo kinya hau ũkuga atĩa nawe ũgatuĩka mũrutwo, but all for the glory of God. Thĩinĩ wa ciana ici nĩ ngwenda gũcokeria aciari ngatho na no njũria arĩa othe maratũrugagĩra marũgame na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũrokire any day between Wednesday and Friday, unaweza simama, tunataka kukuombea baraka. Mũciari wothe ũrarĩ gũkũ rekei tũma appreciate. Thank you nĩ ũndũ wa kũhinga mawĩra manyu mũgakorwo mwĩ riko mũgatũthondekera ciana na irio na maũndũ maingĩ mũno. May the Lord God bless you. Ũguo ndiũĩ kana ona inyuĩ nĩ mũngĩhota gũtũjoin haha ndĩmũhoere kĩrathimo tũrĩ ithuothe by the grace of God. Mũngĩũka haha ũguo tondũ nĩ njũĩ ndamwĩra mũturie maru hau hau mũrĩ mũtikũhota no ũrĩa ũkũremwo tondũ nĩ njũĩ namo mahĩndĩ no mangĩ. Ah, tũkagĩe na thĩna Ngai nĩ ekuona ũturĩtie ngoro-inĩ, ũturĩtie ngoro-inĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa hivyo si mulisoma Ephesians 1:7 says Amen. Praise God. In him we have redemption. Redemption is buying back. Kitu kilikuwa chako. Tuseme kama hii saa ni yangu. Nikaipoteza ama iibiwe. Alafu niende niikute sokoni. I can buy it back. It belonged to me. It left me and so I'm buying it back. So we say it belongs to me twice. In redemption, twarĩ a Ngai, tuombirwo nĩ Ngai, na Ngai agĩtwenda, tũgĩcoka tũkĩgwa mehia-inĩ, tũkiuma kwĩ Ngai. We belong to God, but then we left because of sin. Then Jesus came looking for us, then bought us back. So we belong to God by creation and by Christ. So we belong to God twice. Amen. Na ũngĩona kĩndũ kĩu, ingĩkorwo nĩ ngũgũra thaa ĩno rĩngĩ, nĩ kuonania nĩ ya bata, nĩ ya goro, na ĩna ũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. We all count before God. Amen. That is what redemption is. Ukiuga I am redeemed, uroiga I belong to God twice. Imagine that value. There is nothing else that have ever belonged to God twice apart from the men and the women who are saved. Amen. That is how we are. Kwa hivyo nitawauliza kama magoti yenu huwa yanajikuja, tujikuje chini and then we pray. Amen. Ũrĩa maru make magonyokaga, tugonyoke mbere ya Ngai. Thank you so much. Na nĩngũria kanitha tuwe moko maitũ na igũrũ, tũrathime ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarathima ciana citũ, na Mwathani, nĩ twamahoera atĩ makĩrĩkĩrĩria December, that they are so blessed that in their spirit there is the fullness of the word of God, that when they grow up, O God, and we are exiting this side, they shall carry the mantle, they shall carry the baton. They will tell the coming generation that we invested in them and they know that Christ. Mwathani, ndamahoera kĩrathimo kĩu, atĩ ona kũngĩgeria na kũu gĩcagi kũingĩrĩrwo nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai na Jesu na kĩrĩkanĩro aya, Mwathani, they are so much concentrated in Christ that nobody can dilute them. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana ici, Mwathani, ndamekĩrĩra rũirigo, a shield around them, the shield of God, atĩ Mwathani, drug traffickers, they will not access our children. The animals, those beasts who try to rape our children or even to kill them, my God, they will never get to our children in the name of the Lord. Araika arĩa mathiũrũrũkaga na hiũ, Mwathani, maromagera ngero matanakinya gwĩ ciana citũ in the name of Jehovah God. Ciana ici, Mwathani, itikũrutĩrwo magongona marĩa marutagĩrwo na kũu icagi kana manyũmba-inĩ, Mwathani, ma ndĩra na ma traditions. These are set apart for God and they belong to the Lord holy in the name of the Lord. Mwathani, ũtwĩraga kwĩ mũraika ũroraga ciana matu-inĩ. I pray about our children. Gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkũrutwo, ona metwo marĩtwa mao, gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra thĩinĩ wa mahaki macio ma shaitani. Ciana ici nĩ ndathime. Ici tirathimagwo na mĩratina na njohi. Aya marathimĩtwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, in the name of Jesus Christ. Twakĩhoya investment ya thikũ 7, DVBS ya thikũ 4 ya November na DVBS ya thikũ 3 ya December. The 7 days, my God, will be enough to carry them through in their life in the name of Jesus. Mwathani, rathima ciana citũ, rĩithia ciana citũ makĩthiĩ ng'endo, magĩthaka, makĩrĩa na makĩnyua, maroragwo nĩ mũraika wa Ngai. Nao aciari ao ũmarathime, Ngai, arĩa mareraga ciana ici. Ndũkanamaime mũgate, ndũkanamaige gĩa kũrĩa, ona Januari ĩgĩũkaga ndũkamaime fees thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na warimũ aitũ arĩa matungatĩire ciana ici, Mwathani, amwe nĩ aciari, ũromarathima no marĩhage, amwe nĩ airĩtu na anake, ũromaiga Ngai mũthenya wa kũmahe mĩciĩ yao. You shall reward them, my God, for how they took good care of other children. My Father, my God, rathima aciari aitũ aya nao mainĩte ndu haha, maratũrugagĩra na magatwenda na mageka maũndũ maingĩ, marũgamĩtie maũndũ mao. Mwathani, ũrokĩmahe kĩrathimo. Kũrĩ andũ, Mwathani, manoria ũraheo kĩ nĩgetha wĩke ũguo. Aya, Mwathani, mahetwo we na mahetwo rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, kĩrĩma mangĩkorwo mena kĩo kĩei ũcio kĩeherie, mĩkuru mangĩkorwo makĩringa mĩihũrie no mahe ũtheri, ũcoke ũhingie kĩama kĩmwe. Ngai, maririkanage atĩ 2023 matungatire ciana, nake Ngai wa ciana agĩũka agĩkĩmarathima. Twarathima, Mwathani, rũruka rũrũ rwaku, twamahoera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu atĩ matikora na ithuothe tũrĩ arathime. Rathima Voice of God. Reke Voice of God ĩkinyĩre ciana itũra igima ona nja wa bũrũri, nĩgetha ciana imenyane na Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twaiga nĩ wega. Nayo ndungata yaku Pastor Lea, who has been the director of this DVBS, ũmũrathime na anointing yaku ndĩkanamũtige ona rĩ, in the name of Jesus. We bless our children even as they go to their classes. They are blessed. This is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen, amen. Mungu awabariki sana wazazi, walimu na watoto katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Amen. Rekei tu appreciate ciana igĩthiĩ irathi-inĩ, na ciana igĩthiĩ nĩ ngwenda gũtigwo na arimũ peke yao haha ũguo. Children, we love you so much and you look good. You are very smart. Thiĩ irathi-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria our lessons, and we wish you well. Thank you for your obedience. The teenagers, appreciate them, appreciate them. Na warimũ aitũ makuhĩrĩrie haha ũguo. Thank you so much, parents, nĩ kũhe tũirĩtu twanyu for this holiday. I was very happy with them. Tũkoretwo na mahinda mega na nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndehera tũirĩtu nĩgetha ngorwo ngĩtũmenta, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia it is not in vain, nĩ megũkũra moĩ ũguo na metĩkĩtie ũguo. Karibuni sana hapa, arimũ aitũ a Sunday school. Thank you so much, and you look good. Mũtongoretio Teacher Tracy, karibia hapa. Teacher Miriam na Teacher Gĩkonyo, kwĩrĩriai haha ũguo, kwĩrĩriai haha ũguo. Teacher Gĩkonyo, kwĩrĩria haha ũguo, kwĩrĩria. Teacher Bena, karibieni hapa. Mwathani witũ aromũrathima. Aya nĩ warimũ arĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩka nao na to DVBS. Twĩna Teacher Bena. Teacher Bena, inua mkono juu. Teacher Magi na Teacher Shadrack, aya nĩ arĩa maratũ join recently nĩgetha tũtungate ciana. Mũtikĩma appreciate? Thank you so much. Tũtiokire kũmera ũkai mũgatungate ciana, but they felt that burden na magĩũka na magĩtwĩra nĩ marenda gũtungata ciana, tondũ tũkoretwo tũkĩhoya Mwathani atũhe arimũ. Ngai ũguo nĩguo ekĩte. Karibuni sana nĩgetha tũtungate hamwe na inyuĩ. Ũyũ nĩwe Teacher Tracy, nĩwe our senior teacher. Ithuothe twathikagĩra Teacher Tracy. Bwana asifiwe. Na nĩwe ũtũcokanagĩrĩria. Even as we plan the DPBS, she's always there calling us and making sure that everything is in order. God bless you, together with Teacher Gĩkonyo, nĩ gũtũtongoria wega na nĩ tũmũtĩĩte ithuĩ. Tuna wa respect sana, so appreciate them. Nĩo makoragwo magĩtũtongoria, na nĩ tondũ arimũ a tũtingĩhota kũmarĩha, tondũ wĩra wa Ngai ndũngĩhota kũrĩha mũndũ. Ngai nowe ũhotaga kũrĩha na akona ngoro ya mũndũ. As church, we want to appreciate them with a small gift, and I'm going to request the our pastor and Mr. Peter, the pastoral chair, to come over here and together to appreciate our teachers. We want to give them just a gift to tell you that we really love you, we really respect, na nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩkaga, na nĩ mũkoretwo tũkĩmenya ciana citũ mũno through you teachers, and we want to appreciate you. Thank you so much for your good work. May the Lord bless you. So I would like to call Teacher Tracy, and usimame pale na ili ukaweze kuwa appreciated. Where is the cameraman? Cameraman, you have to keep this. I don't know where you guys are. You can take this photo as the chair and our pastor give muna tunuku. You can do that to our Teacher Tracy, na muangalie vizuri. Thank you so much. Appreciate her. Thank you for the good work, teacher. We really appreciate you. Teacher Gikonyo, here you are. Unaweza karibia pale na ili ukaweze kutunukiwa zawadi. Yes, God bless you so much. Teacher Miriam, karibia pale, nĩ wondiraga na twana tũtũ tũnini. Mu appreciate. Thank you so much. Amen. God bless you. We call these the caregivers. Nĩ no tũrenda kũmatrain, kũmaingĩria in teaching the children, and we want also to appreciate you. Teacher Bena, karibia hapa in Jesus' name. Angalia kamera, tiga gũconokera mbica. Thank you so much. Teacher Maggie, karibia hapa. We appreciate you so much. Thank you so much. Erora mbica ĩyo. We have Teacher Mohu. Thank you so much, Teacher Mohu. Karibia hapa. And they look, turona marĩ athaka. Voice of God. Turenda gwĩtĩkia Ngai, turenda gũthomaga na T-shirt on our DVBS. Teacher Mary, karibia hapa. Thank you so much. Mutirama appreciate wega na nĩguo marutĩire twana twitũ wĩra wega. God bless you. We have Teacher Shadrach, karibia hapa, Teacher Shadi, na nĩwe ũkoragwo agĩtũtongoria in music department. God bless you so much. Thank you. You can have your seats there, the Mr. Peter and Pasi. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. I always tell you, I treasure you. You are such a beautiful team. Nĩ ngenaga nĩ kũrutania wĩra na inyuĩ, mũrĩ a magegania. Tũtingĩhota kũmũrĩha because of what the efforts iria mũrutanagĩra nĩgetha mũtungate ciana citũ. Ngai witũ aromũrathima na inyuĩ, to Ngai nĩ akamũrathima na twana ũrĩa ndĩmwĩraga. Ngai akamũtũmĩra arĩa marĩ maroraga. Ngai amũrathime. We appreciate you so much, and I really honor you. Appreciate them as they go to class. Thank you so much. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twaima Sunday school, rĩu nĩ twoka kanitha-inĩ wa andũ anene. Bwana asifiwe. Na nĩ ngũmũcokeria ngatho rĩngĩ, aca. Thengio nĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Ona arĩa othe marahũthĩkire nginya gũtũhe irio, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. We were worried kana nĩ tũkũrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa irio, no nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho tondũ nĩ tũraiganirie irio na nĩ ngũ ciana citirainũkaga ikĩmwĩraga citinarĩa, citinahũna wega. Thank you so much, na Ngai arorathima mĩhuko yanyu na mawĩra manyu. Ngai atũre amũrathimĩte na amwĩkĩte maũndũ mega. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho rĩngĩ aciari, nĩ ndamwĩhoire mũnengere tũirĩtu twanyu. Tũkoretwo na ihinda rĩega mũno nao, ona ira ndĩrarĩ o nao. I am passionate about this. Ona rũciũ nĩguo tũkarĩkĩrĩria nao nĩgetha ndĩma release mabe mathiĩ Christmas, then we come back. Mwathani arogocwo. Na tũkoretwo twĩ very serious tũkĩaria na tũirĩtu, and they are really opening up. And as the teacher is challenging us, ona niĩ nĩ ngũmũ challenge aciari, be friends to your children. Mwathani arokumio. Tuĩka mũrata wa mwana waku na nĩgetha ũhote kũmũmenya wega na nĩgetha mũhote gũkinyũkithania karũgendo nake. For boys, mũranjũragia, what about the boy child? On Tuesday, the boys, all the boys will be coming here at 11. Koguo mũkarekereria tũmwana twanyu tuothe Friday nĩgetha tũgamaharĩrĩria wega, onao magĩcoka cukuru matigakĩigue me left out. There is one girl aniuliza, "Teacher Leah, hivyo unatufunza, si uende ukafunze boys?" So boys, on Tuesday, make sure at 11 muko hapa. All boys, teenagers, on Tuesday nĩ mũthenya wanyu, but girls, we are winding up tomorrow. Koguo aciari mũkarekereria ciana at 10. Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mwĩnaguo nĩ ũndũ wa ciana, ona gũtũma matithie makaga gũthiĩ Christmas tene nĩgetha tũmarute kiugo kĩa Ngai. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega. Be strong in the Lord na ndũka give up, for your work will be paid. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ mahinda mangĩ makinya nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, na mũgambo ũcio wa Ngai nĩ kiugo gĩake. Ndĩmũria na gĩtĩo ithuothe tũrũgame nĩgetha tũ welcome ndungata ya Ngai agĩũka gũtwarĩria ũrĩa Mwathani amũharĩrĩirie. Karibu sana, mchungaji. We appreciate you as you share with us the word of God. Rekei tũhoe. Mũthamaki, nĩ twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Haha tũkinyĩte nĩ tũkuonete, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda mangĩ watũharĩrĩria nĩgetha Ngai witũ tũigue mũgambo waku. Ndambararia ndungata yaku na kũrwe, Mwathani, ndahoya ũmwĩtongoreria akĩaria kiugo gĩaku, na nĩgetha, Mũthamaki, tũigue ũrĩa ũkwenda na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu arĩria maroho maitũ, Mwathani, awa nĩ tũgũthikĩrĩirie ũkĩhũthĩra ndungata yaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Karibu, mchungaji, na Ngai witũ akũhũthĩre. Amen. Kai tũikare. Okay, to appreciate Pastor Leah. Thank you so much. Reke to appreciate even the worshippers. Nĩ matutongoria na njĩra nene. Na rĩu ũcoke appreciate your neighbor, ũmwĩre Merry Christmas. Mũwicĩre, mũwicĩre wega. Mũgwetere maũndũ mega ma Christmas. Mwĩre thabarĩ ciaku ikorwo ciĩ njega. Nguo yaku nĩ ĩgakwagĩrĩra. Nĩ ũkarĩa wega. These things is a Merry Christmas. And so we thank God. Ngoro yakwa nĩ njega, kanitha. Ndĩ na Jesu, nĩ ndeithĩtio nĩ Mwathani na ngakinya haha nginyĩte, na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũhe neema na kũndathima na kuona mũkĩte ũguo ihinda rĩa Christmas kanitha-inĩ. Na many times twanacaria ciĩgwatio why I will not get there, no inyuĩ mũcarĩtie gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. I feel encouraged whenever I see you. Amen. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na tũrĩ thĩinĩ wa Christmas season, na ũmũthĩ wĩ mũthenya wa DV wa kwendete kuga wa DVBS, wĩ mũthenya wa Christmas carols. Nĩ mũthenya wa kwĩnyitithania tondũ kuma Sunday nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ tũkaga, na nĩ ngũkorwo ngĩmũhoera arĩa mũrathiĩ thabarĩ over this week, mũtigakorwo na ithuĩ mũthenya wa Sunday on 24th. Wĩ mũthenya wa Christmas rĩ, mũthenya ũyũ wĩkaga atĩa kana ũiguaga atĩa, ũgũtaũkaga atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha ndũkorĩre mĩgate-inĩ na party-inĩ na iũndũ iria andũ mabangaga? We ũgakorwo nĩ ũrataũka the reason for the season, nĩ kĩĩ gĩtũmaga Christmas ĩkorwo ĩho. Ngwenda tũrore maũndũ matatũ megiĩ Christmas, na ngwenda tuone atĩ Christmas nĩguo mũtũrĩre witũ. Ũguo ndĩraria na topic called "Christmas Our Life". Christmas Our Life. Atĩ mũthenya wothe, every day is Christmas for a believer. Every day is Christmas. Christmas ĩ nĩ gũciarwo kwa Jesu. But I want us to see something, three things about Christmas ĩrĩa ĩgũtũma wĩriragĩrie Christmas o mũthenya, na rĩu ũgacoka ũkarĩkĩrĩria mwaka na gũ celebrate Christmas. Ũndũ wa mbere, Christmas our life nĩ atĩrĩrĩ, Christmas is about God with us. Atĩ Christmas nĩ gũkorwo Ngai e hamwe na ithuĩ. Ta reke tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Isaiah 7 verse 14. Isaiah 7 verse 14. Thĩinĩ wa Isaiah 7 verse 14 kũrĩ ũndũ maandĩko ma Ngai matwĩraga ũhoro wa ũrĩa ũgaciarwo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nabii Isaiah akĩaria, Isaiah 7 verse 14. The Bible says, Mwathani we mwene nĩ egũkũhe kĩmenyithia. Mũirĩtu nĩ akagĩa nda na nĩ agaciara mwana wa kahĩĩ, amwĩte Imanueli. Ũguo nĩ ta kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Emmanuel. Nabii Isaiah arũgamĩte arorete future. Gatagatĩ-inĩ gaka he mwana waciarĩirwo haha na ndikwenda tũmĩnje na mwana ũcio tondũ e rĩtwa inene mũno etagwo Sagagasrasrasrapa. Tu. Ũngĩmũthoma nĩ ũkũmũigua nĩ aciarirwo hau. No nabii ũyũ ndaragia ũhoro wa mũtumia kana mũirĩtu ũrĩa warĩ hau, no nĩ tondũ andũ arĩa marĩ hau matiakĩrĩtie ũnabii hau, gũkĩoneka ta aragia ũhoro wa mũirĩtu ũcio. But Isaiah Aaragia ũhoro wa mĩaka ĩgoka, akiuga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkagĩa mũirĩtu ohe nda, na mwana ũcio, mũirĩtu ũcio agĩe kaana ga kahĩĩ, nako gagetagwo Imanueli, God with us. Tuoka thĩinĩ wa New Testament, mũndũ ũgwĩtwo Matthew agatũtaũrĩra, agatwĩra ũhoro wa kaana gaka gagaciarwo karĩ karĩkũ. Kana gaka konwo nĩ Isaia, tondũ Isaia ndoĩ Jesu, no nĩ araratha akoiga gwĩ kana gagaciarwo nĩ mũirĩtu mũthingu, ya gĩthũngũ ĩroiga virgin, na nĩ gagetwo Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Nao tuoka thĩinĩ wa Matthew 1 na verse 22 to 23, Tũgakora Matthew nake agĩtũtarĩria, agatwĩra ũhoro wa kana gaka gaciarirwo. Tondũ rĩu Mathayo arĩ mũrutwo wa Jesu, ũguo Mathayo nĩ onete Jesu na rĩu nĩwe ararũmĩrĩra. Thĩinĩ wa Matthew 1:22 agatũtarĩria ũhoro wa Isaiah 7:14, agatwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe Mekĩkire nĩgeetha ciugo iria ciaririo nĩ Mwathani ahũthĩrĩte mũnabii ihinge, rĩrĩa oigire. Mũtigae kũriganĩrwo atĩ gatagatĩ ka Old Testament, ibuku rĩa Maraki, na The New Testament, ibuku rĩa Mathayo, hena mĩaka 400. Ũguo-rĩ, Mathayo ararora thutha akoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ mwaiguĩte mũnabii nĩ aririe, na rĩu ndĩrenda kũmũkonibamĩra ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu. Akoiga atĩrĩrĩ, mwaiguĩte mũnabii oigĩte atĩa? Oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, mũirĩtu thingi nĩ akagĩa nda. Thingi nĩ virgin. Mũirĩtu thingi nĩ akagĩa nda, na nĩ agaciara mwana wa kahĩĩ, nake mwana ũcio agetwo Imanueli. Narĩo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩno Mathayo arandĩka, Jesu e matu-inĩ, tondũ arutwo mambirie kwandĩka Jesu athiĩte. Roho Mũtheru aikũrũka nĩwe wamateithagia kwandĩka. Tũtarĩrie atĩrĩrĩ, ũrĩa kwerĩtwo nĩ gũgekĩka, na nĩ gwekĩkire. Jesu nĩ aciarirwo, na akĩĩta Mathiũ, akĩharĩria arutwo ake, na agĩcoka akĩambata igũrũ. Rĩu Mathiũ aratwandĩkĩra years later, eta mũrutwo wa Mwathani, akoiga, andũ aitũ, nĩ mwathomete kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Isaya, na mũkaigua nĩ gũgaciarwo. Rĩu-rĩ, Jesu nĩ aciarirwo. Na Jesu ũyũ-rĩ, o ũrĩa erĩtwo agatuĩka Imanueli, nĩ okire nĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Praise the name of the Lord. Nake mũtu, ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Johana agatũtarĩria. Akambĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ, ona ũguo gwekĩkire rĩ, gwekĩkire ũũ. Rĩu agatũtarĩria wega thĩinĩ wa John 1 na verse 14. Thĩinĩ wa John 1 na verse 14, Johana agatwĩra atĩrĩrĩ, we kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ. Ũnyite wega, we kiugo, the word became flesh. We kiugo agĩgĩtuĩka mũndũ na agĩikarania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ wega wa Ngai na ũhoro wa ma, na ithuĩ tũkĩona riri wake, riri wa mũriũ wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Praise the name of the Lord. Matthew agatũtarĩria atĩ Immanueli ũrĩa werirwo nĩ Isaiah ekuo, na Immanueli nĩ kuga God with us. Mathayo agatũkonifamĩra God with us is with us. Nake John agatwĩra atĩrĩrĩ, the word, kiugo kĩrĩa mwaiguaga kĩarĩtio kana kĩa kĩarĩ kĩa Ngai rĩ, kiugo kĩu nĩ gĩokire gĩgĩtuĩka mũndũ, e nakĩo gĩgĩtukorwo nĩ Jesu. Na rĩu Jesu ũyũ nĩwe wokire e kiugo, Emmanuel, God with us. Praise the name of the Lord. Ngai witũ rĩ, kuma Jesu oka rĩ, ndaikaraga matu-inĩ. Ngai witũ nĩ Emmanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Christmas nĩwe kinyanagĩria Ngai hamwe na ithuĩ. Without the touching of Jesus to this ground, tũtingĩhota gũkorwo na Ngai, tondũ Ngai nĩ tũcokagio kwĩ Ngai. Ndakorwo ndera ciana na kanitha nĩ njũĩ no mũkũiguaga atĩ redemption means you belong to God mara mbili. Ulikuwa wake katika maumbile, ũgĩcoka ũgĩtonya mehia-inĩ, ũgĩthiĩ. Jesu agĩũka gũtũcaria, ũkĩrespond kũrĩ kiugo, ũkĩrĩhĩrwo thirĩ, ũgĩcoka mũciĩ. So you belong to God twice. Ũguo rĩ, rĩu kũrĩa ũrĩ mũciĩ rĩ, nĩ presence-inĩ ya Ngai. Ũguo Christmas ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, uwepo wa Bwana u pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Emmanuel, God with us. Ngai ndaikaraga igũrũ atĩ kũrio atĩrĩrĩ, no kuoya ngathĩ agĩre Ngai nĩgetha amũrehe thĩna-inĩ wakwa, no gũthiĩ kũndutĩra igongona rĩna nĩgetha Ngai oime kũrĩa aikaraga oke, no ũkũhotaga gũkayũrũrũka mũno nĩgetha Ngai aigue oke. Ngai icio itarĩ matũ mega ti Emmanuel. Ngai icio ci thĩna wa maitho mati Ngai witũ. Ngai icio ci thĩna wa moko ti Ngai witũ. Isaiah 1:18 ĩtwĩraga atĩ maitho make matirĩ njereri atĩ no age gũtuona, matũ make matirĩ njika atĩ no age gũtũigua, na guoko gwake gũtikuonju atĩ no kũremwo nĩ gũtũhonokia. Praise the name of the Lord. Our God is Emmanuel. Christmas is all about God together with me and with you. Praise God. Ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ ũragĩikarĩte ũtarĩ na Ngai heho na no tũbia tũtarĩ mũhuko. Ngai wa mbia rĩ, githĩ to egũgĩũka atagĩikaraga royo kana agaikara na kũrĩa magĩna? Ngai witũ ndaikaraga na gũkũ. Tageria kũmũtarĩria kũrĩa Ngai ĩtaikaraga. Ndamũtarĩrie ũmwĩre Ngai ti wa kũrĩa Gĩkomba, Ngai ti wa kũrĩa Kĩbĩra, Ngai ndaikaraga Lavington, Ngai ndaikaraga na gũkũ atĩ na manga. There is no distance between you and your God. He is Emmanuel, God together with us. Praise the name of the Lord. When you understand that God is here, you don't go shopping for God. God is right where you are. Praise God. Ngai nĩ Emmanueli, ndaikaraga gwa Pastor Kinyanjui atĩ ũrarage ũgĩcaria kũrĩa njikaraga ngĩti ũhĩtagie. Aca, Ngai arĩ o hau hau ũrĩ, waturia maru hau ĩrĩ igũrũ. Praise the name of the Lord. Pastor Kinyanjui is a backup for prayer, partnership, fellowship. No Ngai ndarehagwo nĩ mũndũ. Ngai ndathiaga na 105, no na Super Metro mbathi ici thiĩ ikĩrũgamaga stage iceragĩrwo. Ngai ndathiaga na mbathi, ona Ngai atakĩũmbũkaga na ndege. Ngai ndangĩthiĩ holiday na meri. Tageria gũtarĩria mũrata waku ũmwĩre ũrĩa Ngai atangĩka. Ngai ndathiaga mbabu atĩ atuĩke atĩ akoima mbabu, ũrĩa mũndũ oigua atĩ we kũringana na ũrata witũ ũkagwa ndĩ mbabu. Gũtirĩ. Ngai witũ nowe ũtangĩgwa wĩ mbabu, tondũ Ngai akoragwo pamoja na wewe milele na milele. Praise the name of the Lord. The joy of the Lord is in us because we know his presence. He is Emmanuel. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo mũnabii Isaiah oigaga ũrĩa ũgoka kana karĩa gagaciarwo gagetagwo Emmanueli. Tondũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tũgatũra. Kĩrĩa tũkoha na rĩtwa rĩu tondũ he is with us it will be bound in heaven. Kĩrĩa tũkohora na rĩtwa rĩu in heaven it will be loosed. Praise the name of the Lord. Na no korwo wĩ gũkũ wĩ mũboeku ũrageria gũ compare Christmas yaku na yakwa, ĩ ndũkagĩe na thĩna. Ngai e hau ũrĩ. Nĩwona kĩu ũrenda kũrĩa? Tondũ gũkũ kũrĩ andũ marenda kũrĩa na niĩ ndirenda kũrĩa. Kũrĩ andũ marenda kwĩhumba na niĩ ndirenda kwĩhumba. Kũrĩ andũ marenda gũthiĩ holiday na no gũkorwo tatarĩria mũndũ ũrĩa ũrenda ũmwĩre ũguo ũranyona rĩ, niĩ ndirenda. Tageria kũmũtarĩria kĩrĩa ũtarenda, ti kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa ũtarenda, nĩgetha ndũkae gũ compare Christmas yaku na mũndũ ũngĩ. All of us are operating in different wavelengths. Praise God. Kũrĩ mũndũ thaa ici ũretia kũrĩha rũni, kũrĩ mũndũ thaa ici ũretia kũrĩkia nyũmba yake, kũrĩ ũngĩ ũretia visa yake thiĩ through, kũrĩ mũndũ ũngĩ ũretia kĩhiko gĩake. Rĩu ta gĩtarĩrio mũriganĩtie nĩkĩ ũrenda na ndũkanĩrĩre, no mwĩre na ndikanacigue guo, ngaigua ciĩrĩtwo nĩ mũndũ, no nĩ ndĩrenda mũtoka, nĩ ndĩrenda kĩna, niĩ nĩ ndĩrenda kĩna. Because Emmanuel is God together with us. Ngai ũcio mwĩnake ndakĩmũhe kĩu ũrenda Christmas ĩno. Emmanuel ndagĩkorwo hamwe nawe nĩgetha akũhe thayũ, akũhe ũhonio, akũhe wega wake na mĩrango ĩhingũrwo nĩ igũrũ. Christmas is about God together with us. That is Christmas. Number 2, why Christmas is our life. Christmas is about the fulfillment of prophecy. Christmas nĩ Ngai akĩhingia ciugo ciake. Nona ciugo. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩa kwĩra ũndũ nĩ ageka, Christmas ĩkwĩraga mayau no ageka. No noguo akuonetie kĩoneki. Time means nothing before God. There is no distance in the spirit. There are no seasons in the spirit. Angĩkorwo nĩ akuonirie no ũgatuĩka, ta menya ma ndũkarekie kiugo kĩu. Wewe utakuwa. Because God is faithful. Christmas ĩtũririkanagia wĩhokeku wa Ngai kũrĩ ciugo ciake. Jesu agĩũka gũciarwo nĩ kiugo Ngai ahingagia kĩrĩa arĩtie. Ta rora mũnabii Isaia rĩngĩ, Isaiah 11 and verse 1. Ũigue maandĩko ũrĩa matwĩraga ũrĩa Jesu onetwo kũraihu nĩ Isaiah na anabii, ngũgweta anabii atatũ arĩa monete Jesu na nĩkĩo Ngai ehokekire ahingie. Ngai nĩ ahingagia ciugo ciake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũthamaki mwerũ nĩ akoima njiarwa-inĩ cia Daudi o ta ũrĩa thuna ĩthundũkaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, kana ta ũrĩa rũhonge rumaga mũtĩ-inĩ. Mũthamaki mwerũ nĩ akoima njiarwa-inĩ cia Daudi. Praise the name of the Lord. God is so faithful. Tũgacoka tũgoka kwĩ mũnabii wĩtagwo Jeremia. Nake Jeremia agatwĩra thĩinĩ wa Jeremiah 23 verse 5 ũrĩa Ngai arehokeka. Jesu onetwo, Jesu ndaciarirwo anabii aya me muoyo, aciarirwo thutha-inĩ makuĩte. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremiah 23 verse 5, Mwathani ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka rĩrĩa ngathura mũndũ mũthingu kuma rũciaro-inĩ rwa Daudi atuĩke mũthamaki. Mũthamaki ũcio rĩ agathamaka na ũũgĩ na ekage maũndũ ma kĩhoto na ma ũthingu bũrũri-inĩ wothe. Praise the name of the Lord. Jesus is prophesied here many thousands of years to come. Na tũgacoka tũkerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnabii mũnini, minor prophet wĩtagwo Micah, thĩinĩ wa Mika 5 na mũhari wa 2, nake agatwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa Jesu ũrĩa ũgoka warathagwo nĩ major prophet ta Isaiah na Jeremiah, ũgacoka ũkaguũrĩrio anabii anini. Na anabii anini rĩ, tũtiugaga mũnabii mũnene na mũnini nĩ ũndũ wa mĩaka kana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũritũ wa ciugo iria makuĩte, aca, nĩ tondũ wa mũigana wa mabuku marĩa mandĩkire. Mika andĩkĩte very little chapters, Nĩkĩo tũmwĩtaga minor. Nake Jeremia akandĩka chapter nyingĩ, Isaiah akandĩka 66 chapters ya Isaiah, nĩkĩo tũmetaga major, no ti tondũ wa ũritũ wa ndũmĩrĩri yao. Ũguo Maika agatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Maika 5 and verse 2, agatwĩra o ũhoro ũrĩa wa Isaiah, o ũhoro ũrĩa wa Jeremiah, agatwĩra Mwathani ekuga atĩrĩ, we Bethlehemu Efiratha, nĩwe gatũũra kamwe ga tũtũũra tũrĩa tũnini mũno twa Juda, no kuma harĩ we nĩngarutĩra Isiraeli mũnene, ũrĩa mbarĩ yao ĩ ya kuma o matukũ ma tene. Gatũũra-inĩ gaka ka Bethlehem, Jesus was born in Bethlehem, gatũũra gaka kanini ka Bethlehem nĩngaruta mũthamaki mũnene wa Isiraeli, na akoima gatũũra gaka. Praise the name of the Lord. Christmas is the fulfillment of the prophecy, God's faithfulness. Ciugo cia Ngai, Ngai nĩ acihingagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ ahingagia kiugo gĩothe eranĩra, ma no ageka. Ndiũĩ we wĩrĩirwo atĩa, no niĩ nĩ njũĩ mwanarĩkanĩra na Ngai, because our God is the God of promises. Mwanatwarana nake ũkaigua aria ũhoro wa marriage yaku, mũgatwarana ũkaigua aria ũhoro wa biacara yaku, mũgatwarana ũkaigua aria ũhoro wa career yaku, ũkaigua aria ũhoro wa kĩhonoko gĩaku na ũtungata na rĩtana rĩake igũrũ rĩaku. Wanaigua Ngai, na no gũkorwo maũndũ maingĩ matirĩ mekĩka, ndũkagĩe na thĩna. Emmanuel nĩ mwĩhokeku gwĩ kiugo gĩake. He is not a man that he can lie. He is not the son of Adam that he can deceive. Ngai witũ ndangiuga ũndũ acoke ũke oige, we githĩ mũtirakĩonire kũrathire, niĩ ndoĩ nĩ ngũmwandĩkithia inyuothe, no thutha wa gĩthurano nĩ mũrakĩona ũrĩa ndĩrahũrire thĩ, ũguo mũndũ ndakanduĩre, ndirĩ rĩngĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo. Icio nĩ ndeto cia ateti ahagũre. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ wa thĩ ũrĩa ũkwĩragĩra kũringana na ũhoti ũrĩa ahetwo, no ũhoti ũcio wehera agakwĩra my apologies, ndĩ mũndũ na niĩ ndirĩ Ngai. Na nĩ mekaga wega nĩ gũtũcokia kwa Ngai. Rĩu nĩ merwo nĩ twaikarire kwa Ngai tũtiũmaga, tũrĩ kwa Imanueli ũrĩa ũtagatũtangathĩra atĩ nĩ mũhagũre. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre kĩoneki gĩaku no kĩrĩhinga, tondũ Ngai waku ndahagũragwo. Ciugo ciothe Ngai anaria gũtiramakania. Tũtigĩtie 14 days mweri ũyũ ũthire, no akorwo Ngai nĩ eranĩire kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ, ta menya gũtirĩ kĩrathimo kĩrarũga kũrĩa. Ngai witũ ndarũgagia ceki, apana. Praise the name of the Lord. Ngai witũ ndokagĩrwo kaĩ mwaka ũthirire. Ũngĩkaigua mwaka ũtothirire, icio nĩ ngai ingĩ iria ithondeketwo nĩ andũ, iria itũgĩrĩtio nĩ andũ ikambarara, ti Ngai Imanueli. Praise the name of the Lord. Ithuĩ nĩ tũĩ Imanueli, Ngai mwene. Ngai witũ ndarũgagia kĩndũ. Praise the name of the Lord. Atĩ akwĩre, nĩ ũkũririkana Jusufu. Jusufu onirio e mwanake mũnini wa mĩaka 17, akĩonio atĩ nĩ agatuĩka mũndũ mũnene. Makĩoha ngano mũgũnda, ngano ici ingĩ ikagwa, gĩake gĩgatigwo kĩrũgamĩte. Agacoka akona riũa na mweri cimũinamĩrĩire. No thutha ũcio rĩ, ariũ a nyina makamũikia irima mamũrage, magacoka makamũruta makamwendia kũrĩ agũri a ngombo, na agakũra agakinya kũrĩa e house boy, ningĩ agaikio korokoro-inĩ. Korwo nĩ we rĩ, ma nĩ ũngĩoigire Ngai, Ngai ndanjĩrĩire kũringana na mathĩna mũrũmĩrĩre ũrĩa ndĩrarũmĩrĩrwo nĩ iũndũ ici ici ici, nĩ ndĩrona haha nĩ iroto cia ngima, ti ngima. Ndũkae gũquit na kũ-despise kĩroto gĩaku. Praise the name of the Lord. Kĩroto gĩaku kĩrĩ oho, no kũmathabarĩ ĩrĩa ũragera, praise the name of the Lord, no ũremwo nĩ kũmĩcontrola, no wĩna ma ya ũrĩa wĩ nawe. As long as Emmanuel is with you, you will travel safely to your destiny, tondũ kwĩna Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph ndarĩ handũ oigũkirwo na ahiũragio nĩ andũ. Brother ciake ciathĩnjire ng'ondu, igĩtwara kĩgoti kĩna thakame, ikĩra ithe ũyũ nĩ mũrĩe nĩ nyamũ. Kinya nyithe atũire ũyũ nĩ arĩirwo nĩ kĩ. Na mũndũ ũyũ menye nĩ onetio nĩ Ngai. Ta wĩĩkĩre iratũ cia Jusufu, ũnjĩre ũngĩahoyaga kĩ wĩ moko-inĩ ma kĩrĩa ũngĩuga Ngai onie andũ anyu kanyoni karĩkũ. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre discussion ya your brothers kũrĩa wateo magũte rĩ, ũngĩoigaga atĩa? Mwathani ũmaige gaka mangeretie magakagera na ciana ciao mwathani ndamatua thĩ tu, tu. No mũndũ ũgwĩtwo Joseph tũramuona kinya e nyũmba ĩrĩa ya mũthamaki arera mũtumia wa Potiphar, niĩ ndingĩhia Ngai na ngwĩhie onakorwo ndĩ house boy gũkũ niĩ ndĩ mũisiraeli na ndĩratungata mũmisiri. I know my God. Ngai witũ ti hinya agĩte atĩ nĩkĩo ndĩ gũkũ. I am still on schedule. Look at my program. Praise God. Tondũ no kinya mũndũ ũyũ angĩatwarirwo kwa mũnene one anene ũrĩa mainũkaga, anene ũrĩa maikaraga, tondũ nĩ arĩthiĩ atuĩke mũnene ũrĩa kwĩ behave aikarĩra gĩtĩ kĩa mũthamaki. Ndũĩ kũrĩ andũ mathuragwo tondũ ndare familiarizĩte na ũnene, ũkonaga kinya mũrĩre aroka kũrutwo raini-inĩ, eragwo ĩ haha haku nĩ harĩa, akuĩte maembe mwena ũyũ, ngima ĩ mwena ũyũ, na maĩ no aronania gĩkĩra haha. Ĩ, na inanathi mũhuko ũguo atangathage nĩ tarĩ kua agĩthiĩ kwehererwo njĩra ne patĩ-inĩ, na nĩ mũndũ wĩna itĩ ciake. Ta imagine mũcemanĩtie na pastor wanyu akuĩte ũguo mũkuĩre ũcio, no ũroke gũkũ ona waroka ndĩrĩciragia nĩ huma ndĩ nayo, ũratheka no ũraririkana handũ harĩa wona ndathiĩ ũguo ũkona rĩu inanathi rĩkĩringa thĩ. Praise the Lord. No kinya Jusufu angĩagerire njĩra ĩyo na ndateire frequency ya igũrũ, nĩkĩo aririkanagia mũtumia ũyũ akamwĩra, I am a man on a mission, I cannot sin against God and even my boss. Akinya kinya njera, he was so firm kũrĩ wĩra ũrĩa arutaga, kinya wĩra wake oneka hard working agatuĩka prefect wa njera. He really worked hard. He knew that every path counts, every time counts. I am a prime minister in the making, second in command in a foreign land. Ũguo no kinya ngorwo ndĩ very perfect to the latter, nĩgetha arĩa angĩ mara apply the same job, I'll beat them. Praise God. Sometimes the journey is rough and tough, no nĩ ũndũ wĩna Emmanuel, you shall rise all the way thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Do not abort the mission. Ngai ũrĩa waririe kiugo kĩu igũrũ rĩaku, he is so faithful. Ũguo ahingirie ũnabii wa Jesu, he still remains God on his word. Praise the name of the Lord. No igire kaba thĩ na igũrũ igathira, no kiugo gĩake gĩtigacoka ũtheri. Ũrĩa kĩoigĩte, it has to come to pass. Angĩkorwo akwĩrire wĩ mũrathime, ma wĩ mũrathime. Na gũkũ ndũroima tũtekĩrĩte ũira. Ĩ, ona ni ndĩ haha ndĩroiga ndũrathi kũndũ. No ona we ona wenda gũthi, ndũrathi kũndũ. Kinya ũhe kamweke ga gũkũhũthĩra wĩ ũira atĩ Ngai nĩ ekaga. Praise the name of the Lord. Kana inyuĩ aya magũrũ manyu matingĩkinya ngari haha, nũ ũtoĩ kĩraci harĩa gĩkoragwo? Praise God. Ona arĩa tũthiaga na ngari katwĩ magũrũ maigana, arabu ũrenda gũkuiti na ndũrĩ watwarithia, ta discuss na mũndũ hau, ndũrĩ watwarithia na no ũrenda kumĩra, no ũrenda kumĩra. Nyũmba cia mahiga nĩ mũĩ nĩ irarĩkaga, ona tairo ikarangĩka, ona kanyamũ ta gaka gakahiũraga gwaku ũguo, ũgakontrol na remote ũguo, na matawa ma marangi gwaku mangĩkĩhũra. Ta rora mũriganĩtio mũrie arĩa mahũra ũkamakwo na mĩtwe ĩrĩ atĩ umagĩra haha ũguo atĩ wa kũhũra matawa atĩ nĩ brain theri hakuna. No ithuĩ twĩkĩraga icio, tũkahamba ndege icio, tũgatonya meri icio na tũgathiĩ holiday kũu gũthiagwo, tondũ tũrĩ andũ a Ngai na Ngai oiga no ageka. He will do it. He is so faithful. So don't abort any mission in your vision. God shall surely keep his word. Christmas is about that fulfillment of the prophecy of Jesus. Praise God. Ngai no ageka. Na haha tũrĩ tiho tũrĩ, ithuĩ tũtirĩ haha, nĩ gũthiĩ ithuĩ tũrathiĩ. No no na voice of God ũguo ĩ haha hama-inĩ ĩno, na nĩ tũroiga nĩ tũgũtonya tũgucie na kũrĩa twake nyũmba ĩyo ya mabati yũke ĩkinye haha, na nĩ tũkũmĩakani. Niĩ ngĩtĩkĩtie na igana maretĩkia nani nĩ tũretĩkia. Praise God. No tondũ gwĩ kĩoneki kĩa balcony ta ithatũ, andũ ta 10,000 maikarĩte, nĩũĩ no gũgekĩka. Niĩ ndĩrakĩmũmenya, niĩ nĩ ndĩmũmakĩte na nĩ ngamũririkania twĩ hau, ngamũgwetaga na marĩtwa, ngoiga ndĩrathiĩ live na Godfrey. Nĩ ũririkanaga ngiuga twĩ kũrĩa nyũmba ya Ngai hema-inĩ atĩ Atĩ nĩ tũgaikara balcony ithatũ. Rĩu ndĩrarĩria kũ? Hĩndĩ ĩyo koiga ĩ nĩguo. Praise the name of the Lord. Akorwo nĩ ũkwenda kwaria kĩ Western na gũkũ West Africa uga uga ũũ imetendeka. Ũkarora ũcio ũngĩ ũkamwĩra twarĩ gũkũ gwĩ kagoto kwĩ hema kwĩna tũmaũndũ rĩu no ithuĩ aya na no gũthiĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ tondũ ndagĩka ya mũico tũgacemania nawe thahabu igũrũ. Nĩ mũĩ itũra rĩa thahabu rĩu rĩa kũu nĩkuo tũgacemania. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie magũrũ mwĩre maya makaranga kũ. No ndiũĩ wega kana nĩtũgakorwo na ta maya, no no tũgagĩthiaga kũu igũrũ. Praise the name of the Lord. Ndũkĩamũkĩre kiugo gĩothe wanona, kiugo gĩothe wanarota Ngai arokũhingĩria. Prophecy yothe yanoka igũrũ rĩaku Ngai amĩrũmĩrĩre. Kiugo gĩothe kĩa Ngai kĩhinge igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Hallelujah. God keeps his word. And finally, Christmas is about the fulfillment of life. Christmas is about joy, satisfaction, is about that pleasure in the Lord. Praise God. Christmas nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra na kũrathimĩka nĩ Ngai. Ta rora Isaiah 9 verse 6. Ĩtwĩraga atĩrĩrĩ Isaiah 9 verse 6. Ũhoro wothe wa Jesu Kristo na nĩwe Christmas. Ũhoro wothe wa Jesu Kristo nĩ indo ciothe iria twendaga. Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kaana, nĩ tũhetwo mwana wa kahĩĩ, nake nĩ agatuĩka mũthamaki witũ. Praise God. Bũrũri ũyũ na thĩ yothe andũ marũagĩrĩra matuĩke kĩ? Athamaki. Na akorwo tũtingĩtuĩka ithuothe, mũthamaki ũrĩa ndĩrenda aingĩre nĩgetha akĩrĩa tũkarĩa. Kana tiguo? Tũkerwo atĩ agatuĩka mũthamaki. Desire ĩyo ya gũtongorio nĩ mũthamaki, it's met here in Jesus. Na agetagwo atĩrĩ, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, wonderful counselor. Andũ othe mendaga mataro. Isn't it? Ona mũndũ aroraga mũtumia wake ũguo akoria atĩrĩ, woi Ngai, ũyũ agatarwo nũ? Kana nake mũtumia akarora mũthuri akoria, ũyũ agatarwo nũ? Na ta rĩu ithuĩ twĩna ciana ũkarora ũkoiga, Ngai, ndũreke mwana wakwa acamanagie na mũndũ ũngĩmũtara njĩra-inĩ ĩrĩa njega. Ahũri a biacara moragia nũ ũngĩtũmenta, nũ ũngĩtũhe counsel. Tũkerwo thĩinĩ wa Jesu, the wonderful counselor is our Lord. Praise God. Ũndũ wa gatatũ tũkerwo mwene hinya. Mwene hinya wothe. People are looking for power. Praise God. The power to overcome the demons, the powers of darkness, mahinya ma ngoma mahotagwo nĩ Ngai mwene hinya wothe. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩmwe njĩrĩga gũcemania na mũndũ akanjĩra atĩrĩ, na pastor we ndũngĩthiĩ kũraihu. Nona kũraihu, na ndiũĩ andũ maigaga kũraihu. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio ũmwe, nĩ gũkũ twĩragwo kũraihu nĩ mũndũ. Mũndũ akũroga, niĩ ndakũrora ndinona ũgĩthiĩ kũraihu. Kũ, ndũndarĩrie. Ũnjĩre kana nĩ stage ũtanona ngĩkinya, kana nĩ mũciĩ. No kũnjĩra kũraihu rĩ, you know it's ambiguous. Njĩra nĩ kũ ũroiga. Rĩu mũndũ ũcio anjĩrire, niĩ ndirona ũgĩthiĩ kũraihu. Ngĩmũria kũ? Nona ministry ĩyo, ndũngĩthiĩ na mĩaka igana? Ĩrĩ, tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, ngoma iria ikoragwo handũ hau. Nona handũ hau? Ndũngĩtobora, ndũngĩthiĩ kũraihu. Ngĩkĩmwĩra rĩu mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũkũndeithia nĩ kũhoera. Nĩgetha tũgĩkinya mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, ngoma akorwo atarĩ ũgoci. Akorwo e mũhote. Na nĩ mũkũririkana twambagĩrĩria o mwaka na thikũ mĩrongo ĩna. Githĩ January igĩrĩ ndĩragĩũka? Kinya February 10 kwĩhinga thikũ 40. Na nĩ mũkũririkana nĩ twahoire mũno. Nĩ ndirikanaga niĩ na Pastor Lea twehingire thikũ magana merĩ memwe. 201 days. Ũguo twarĩire irio thikũ igana rĩmwe rĩa 64. Ĩ tondũ mwaka nĩ wa 365. Rĩu tondũ nderĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ ngoma iria cikoragwo haha kinya nĩ ithiaga mburĩki. Nona mburĩki? Atĩ ũgakoraga caitani cikarĩte thĩ ũguo, ihũrĩte andũ, rĩu cihurũkĩte ũguo mburĩki, igatiga andũ makĩrora vile ambavyo matendo imekuwa. Ũngĩmakia ũhoro wa ngoma icio we ũngĩka atĩa? No, no ũrĩe. Rĩu niĩ ndathiaga o kuoya irio ũguo, ũkaririkana cigatĩ-inĩ cikarĩte atĩa, ũkona ta cigũkũrehe hau wĩ subject matter, ciambĩrĩrie gũgũbangĩra atĩ ũtukũ ndũrakoma. Na niĩ kũrĩa njikaraga, njikaraga fourth floor, ĩcieterere nyume nja ũguo, handũ ha njikũrũke stairs cinjoe ũguo. Ndĩyone parking. Cinjũrie nĩ ũrathiĩ wĩra kana nĩ wa resign. We ũngĩcokia atĩa? Ũngĩkorwo ũtahoete wega nĩ mũkũrĩkanĩra nacio kana tiguo? Na nĩ ũgũcoka toro kana tiguo? Na uge niĩ kumagia na ũmũthĩ kau gakero ke tũkendie indo kangemi, tũkendie itũngũrũ na indo ingĩ kangemi. No Jesu Kristo rĩ, he is the mighty God. I don't want to say there were no demons. Demons are there. But because of the mighty God, they were frustrated. In the name of Jesus, there is nothing that will prevail against the church. Praise the name of the Lord. Tondũ Christmas is about fulfillment of life. Tuoka haha kũhunjia, no mũhaka tũhunjie. Hatirĩ alternative. It is not either or. Praise the name of the Lord. It is one way. People must get saved. Demons must be frustrated. This city must be redeemed. Praise the name of the Lord. Wona watonya thĩinĩ wa Jesu, he becomes the mighty king. He becomes the wonderful counselor. Na ya gatatũ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, the everlasting father. Jokeria Isaiah, Isaiah, kindly follow with me. Isaiah 9:6. Ĩkoiga ũndũ wa gata wa kana wa Ngai ũyũ witũ nĩ atĩrĩrĩ, ithe wa andũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, everlasting father. Praise the name of the Lord. Everlasting father. Na haha nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ witũ baba witũ rĩ, ta rĩu niĩ nĩ ndarĩ na baba na nĩ akuire. Na rĩmwe mũndũ nĩ aroraga ũkona ũkuĩrĩirwo nĩ baba wanyu, ũkaigua ta ũtarĩ na baba. Baba ũrĩa ũtũraga tene na tene, ma nĩ Ngai wa igũrũ. Jesu Kristo nĩwe ũtũraga, tondũ atũraga e Immanueli, akinyanĩrie ciugo ciake. Rĩu rĩu baba witũ tondũ niĩ ndarĩ mũnini gwitũ rĩ, ndanamũhe rũgano rũrũ ngamwĩra, aikaraga akanjĩra atĩrĩrĩ, na kĩna ndũkanorio nĩ mũndũ. No rĩu mũthee nake ndandĩkire handũ, tondũ mũthee e confusaga na everlasting father. Nona ndamenyaga maũndũ ũcio mũthee witũ. Rĩu ona arwara mũno tondũ ndaigua ta tegũthiĩ rĩ, ndathiĩ kũmũkora harĩ ũguo laboratory-inĩ, kanyamũ-inĩ nĩgetha atonye agekĩrwo kĩrĩa rĩ. Rĩrĩa ndokire rĩ, andoraga ũguo ngona agĩathamia kanua ũũ. Ĩgwathamia kanua, ngona nĩ ũhoro arenda kuga, no rĩu rĩ ndaroimũkana tondũ nĩ ateire thauti ta wiki ithatũ. Rĩu ũkarora, no niĩ nĩ njĩraga my brothers na my sisters, hĩndĩ ĩrĩa ekaga ũguo oigaga atĩrĩrĩ, na ĩka ĩrĩa ĩ harĩa magũrũ-inĩ nĩ yaku, ndũkanorio nĩ mũndũ, ona nyũmba ĩrĩa ya mahiga ndũkanetio nĩ mũndũ. We nĩ agwetangire indo. No rĩu nao magakĩũria ĩha will, ngakĩhoterwo ha? No we rĩ, tondũ ndarĩ everlasting father, ũhoro wake na wakwa ũgĩkinya mũi, ũgĩkinya mũico. He has no further counsel over me. He is long dead and gone. Rĩu ũrĩa tũngĩtĩkia e baba biũ rĩ, no Ngai wa matu-inĩ, no Jesu Kristo. Na kũrĩ andũ kinya me gũkũ marũmagĩrĩrwo nĩ ciugo cierirwo, kana tiguo? Mami wanyu agakũrora ũguo akoiga, nĩũĩ thoguo nĩoigaga atĩ we ndũngĩgĩa mũciĩ. Mũthee mũtigairĩ Ngai baba rĩ, kinya ũmũthĩ tũmũtambũre atĩ nĩoigaga we ndũngĩgĩa mũciĩ, twĩke atĩa rĩu? Mũthee ũcio eha? Angĩkorwo nĩ arĩ na ũhoti wa gũtũma ndũkanagĩe mũciĩ rĩ, ndangĩkĩrĩĩria. Mũndũ ũtangĩhota kwĩguna we mwenyewe rĩ, no akũgune. Mũndũ ũtangĩhota kwĩhotanĩra we mwenyewe, we no akũhotanĩre. Na guoya ũyũ wa atĩ nĩoigĩte rĩ, umanaga na kĩ? When you meet Jesus on Christmas, he becomes everlasting father. Na nĩkĩo ciugo ciake oiga no agacihingia. Praise the name of the Lord. Tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrainũka Christmas na ndeto iria tũgũthiĩ kũririkanio githĩ ti nyingĩ? Ona kũrĩ andũ megeragĩra, ũkona mũndũ egereire agathiĩ akoiga ona ũmũthĩ tũraikara haha mbĩrĩra-inĩ nĩgetha tũgĩcira mũkaririkanaga thoguo ha, niĩ ndiraikara. No ona gũikara hau ĩ angĩgwĩta nathi, ĩ ũngĩthiĩ hau agwĩte nathi, no ona gwĩtwo woka mũciĩ ũgaikaraga ũgakoma, oh, daddy. Na nĩ athire. No ona ũcio mũthee wanyu ti everlasting father. Arĩa me Christmas ya 2023 We have Jesus as our everlasting Father. All other men are human beings and they have expired it. They must exit, but only the everlasting Father will be Emmanuel, God with together with us. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo ciana ciakwa nĩ ndĩmonetie kĩndĩ ciothe ona tarĩu tũkĩgũra Christmas tũrasave nao na kanyamũ karĩa getagwo family bank na kanyama kau nĩko tũraikia thiaga ngamahe igana kana rĩngĩ twendi kĩrĩa mũndũ atigia tũgoka tũgekĩra tũgekĩra na ngamera atĩrĩrĩ tũhoe ngai mbeca ici cikare haha na cikaigana cia gũtũtwara mũthenya ũrĩa tũgatua gũcita thĩ tondũ nĩ tũrorete kũmomora bengi ĩyo ĩyo nĩ kũmomorwo bengi kũbunja bengi tũgĩũka kũmĩbunja I will tell them and I've been telling them atĩ ngai nĩwe ũtũheaga ũguo nĩ ngamonia ti niĩ everlasting father tondũ ndiũĩ nĩ at what point I will exit no ingĩka exit no nĩ ndĩragĩikaranga andũ a ngai praise the name of the lord nĩgetha ngĩhunjangie kana tiguo kana mũkuga atĩa githĩ ona to mũthure gũthiaga mũndige Alright, tũkĩrĩ kuo ithuothe nĩ twaiguanĩra ithuothe twĩ gũkũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ kũngĩgakinya no thiĩ rĩ ngĩmatiga rĩ they knew their father was not the everlasting father but he showed them the way to the everlasting father praise the name of the lord ũguo mũgĩthima ciana nguo na mũkĩmatwara shopping ambagai kũmera mbeca ici ciumĩte kũ mũkamanyitithania na ũrĩa ũmũheaga mbeca mwana ũcio ũkamwĩra cokeria ngai ngatho nĩ aratũheire cia kũthiĩ kũgũra nguo cokeria ngai ngatho ndũkathiĩ ũgũre mĩithikiri na toys na ndũgathiĩ ũmatonyie for supper kũndũ ũtambĩte gwĩkĩra in them the sense of everlasting father praise the name of the lord nigetha makũre metigĩrĩte na moĩ na mamwendete ngai ũyũ tondũ nĩwe twĩhokaga he is the only everlasting father na pati ya mũico tũkerwo jesu ũyũ agetagwo mũnene wa thayũ the prince of peace praise the name of the lord the prince of peace angĩkorwo kũrĩ kĩndũ andũ maracaria nĩ thayũ praise god ũyũ nĩ isaiah ũroiga agetagwo mũnene wa thayũ ĩ jesu oka-rĩ oigire atĩa john 14:27 ũhoro wa thayũ ũguo agetagwo rĩ oka oigire atĩa jesu oigire atĩrĩ we mwenyewe thayũ nĩguo ngũmũtigĩra thayũ wakwa nĩguo ndamũhe no ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya niĩ thayũ ũrĩa ngũmũhe mũtikagĩe na thĩna ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ thayũ wa mbia ciathira ũgatangĩka thayũ wa kĩhiko kĩahana ta kĩrainaina ũgathirwo nĩ thayũ thayũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũgacoka warwara hanini thayũ ũgathiĩ jesu akiuga thayũ wakwa nĩguo ndamũhe paul atũtaragĩria thayũ ũcio agatwĩra and the peace that surpasses all understanding thĩinĩ wa philippians 4 verse 6 the peace of god that surpasses all understanding ĩyo nĩyo atũheaga thayũ wa ngai praise the name of the lord na ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi thayũ ũcio wa ngai ngai arotũhe ngai arotũhe thayũ ũcio christmas ĩno nĩgetha tũ relax tũkorwo twĩna thayũ ũcio tondũ angĩkorwo ngai nĩ Emmanueli tũtirĩ ũndũ tũrabatara ũngĩ gwĩka no kũmwĩtĩkia atũhe thayũ tũmwĩtĩkie tũmuone praise the name of the lord ndũgetĩkĩrie thayũ waku woywo nĩ kĩndũ kana woywo nĩ ũndũ thayũ witũ wĩ thĩinĩ wa ngai na thayũ witũ gũtirĩ kĩndũ kĩraweheria kuma kũrĩ ithuĩ tondũ thayũ witũ wĩ thĩinĩ wa kristo praise god mũgĩgĩthiĩ christmas mwakinya kũrĩa mũrathiĩ mũmatarĩrie wega christmas nĩ kuga atĩa praise the name of the lord tũiga ũndũ wa mbere christmas is christmas is god with us tũiga christmas is fulfillment of god's word or prophecy twacoka tũiga christmas is the fulfillment of life maũndũ macio matatũ ona mwakinya kwanyu ndũgetĩkĩre mũgĩe na macira maũndũ mau matatũ nĩmo ma christmas atĩ ngai egũkũ nĩ Emmanueli na ngai egũkũ na nĩ ekũruta wĩra o ũrĩa your brother hana your sister hana mamu wanyu hana baba wanyu hana maũndũ maku ũrĩa mahana don't panic god with us god is with us praise god And secondly, wona wainũka, your brother akorwo e mũrathime, your sister akorwo e mũrathime gũgũkĩra, mothe matonye na makari, matonye na maũndũ manene, ndũkagĩe na thĩna. Ngai ũrĩa wanakwĩrĩra no akaiga kiugo gĩake. No ũmũthĩ tu ũkũma celebrate na ũkenanĩre hamwe nao tondũ nĩ arathime, no nĩ kũrĩ mũthenya ũroka you shall all celebrate, tondũ onawe nĩ ũgakorwo ũrutĩtwo kĩara-inĩ, ũkambarario ũrĩanĩre na thamaki. Ndũkamendere ũru, nĩ kũrathimwo mbere yaku marathimĩtwo, no wĩ thutha ũgĩũka. Praise the name of the Lord. Kĩrathimo gĩtigatũme mũgucanie. Aca, every word spoken over you, it will happen. Bwana asifiwe. Nĩ twainũka kũrĩ amwe megũikara kũrĩa metha-inĩ na macuka nĩ macokaga makarora thutha makahihinya kĩndũ, he kĩndũ kĩgambaga parking, chui chui chui. Ndũkagĩe na thĩna akorwo ndũhihinyaga. Nona we ingĩra tu ũrĩa ũingĩraga, ĩ tonya kwanyu ta mahiũ, ithe ndũrĩ na magũrũ merĩ, tonya kwanyu, tondũ ona moka matwarithĩtie table room gũtirĩ ũgũpaki, inyuothe mũrĩikara ha, mũrĩikara hau ũguo. Ndũkae kwĩnyarara atĩ werwo ũkaruge ũkoigaga niĩ tondũ ndirĩ na ngari rĩ, ĩ kaguta gaka nĩko gatũmwo kũ, kinya wĩrumage rĩu ugaga kwĩ magĩciragia gũtonga nĩ gũthĩna nĩ ũgũta. Rĩu ũgathi kinya ona mĩgate ũrugage ũkĩmĩaragĩria ũru. Ruga wega we, kwa ihinda rĩrĩ nĩwe wĩ jikoni. Praise the name of the Lord. No mũthenya waku wakĩa nĩ ũgaikara metha-inĩ ũrĩe matunda marĩa ũrenda. Nona pudding, we mwenyewe nĩ ũgeka pudding, nĩ pudding kana nĩ funding, o ũrĩa ĩtagwo, nĩ ũkamĩmenyera hau ũgĩthura macio matunda, waga kũrwo nĩ hinya. Praise God. Tondũ tugire ona Jusufu amacabaga metha-inĩ ũguo, agacoka agacoka kwa ng'ombe, kana tiguo? No mũthenya wake wakinya, njata yake ĩcangarare, nĩwe waikarire prime minister, brother ciake ciothe ikĩmũinamĩrĩra kinya ithe. Praise the name of the Lord. Na Farao na wendo wa Ngai ũgekĩka ũguo. Wainũka, ũinũke na thayũ, tondũ Christmas is about peace. It's about the Prince of Peace, the fulfillment of life. Ndũgatware mbara na no wega ũka appreciataga andũ a kwanyu. Praise God. Mũndũ wanyu aingĩra na mũtoka, ndũkene, tondũ rĩu kũngĩaga mĩtoka kwanyu rĩ, ũngĩringĩka ũkĩruga cabaci icio na thiũrũra nĩguo ciũkaga mahinda ũgũteng'erio naki, kana toguo? Ona to ũgũkĩigwo na hau mbere o ũgĩthomagĩrwo, kana tiguo? No ti ũhiũkagĩrwo ugaga niĩ no njuke, nditũraga ndwaragwo nĩ inyuĩ. Tiga gũcuka, kuo ũmenye ũrĩa cikaragĩrwo, yaku ĩgĩkinya nĩ ũgakuo ũngĩ, kana tiguo? Praise the Lord. Ithuĩ tũticukaga kwanja ndithemba ĩno. Ndĩroigire kwanja itherũ rĩu atĩ pastor nĩ ũkũnyua cai ũkĩrĩkia, kana nĩ ũkũnyua cai njikarĩte thĩ hau, cai ũcio itherũ rĩu uma narĩo rĩa cai twĩ nawe hau, ũgũtũmana na ndirathi kũndũ, ũkaga kuga atĩ iria ngarĩkire atĩa, o ũrĩa rĩkire ti gũkũ magĩbiriti kĩagĩte ĩ, niĩ ngũhingũra tu nyingĩre WhatsApp njeterere cai ũrĩkũ kerĩ. Ndũgatĩria mũtungatĩri hau ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩa ũguo, ndũkae gũcuka icio ngari. Praise God. Kuo nĩcio ikara ũkenete, werwo atĩ wacirũ witũ nĩ ngũgũtonyia saruni, tonya. Nona mũcũndũ nĩ irĩkũ ici thogotagwo, ona ma propose wĩkĩrwo dread, wĩthece cio, ũkorwo wĩ ras thikũ 14, kana tiguo? Januari yakinya ũgĩtũcokerere o ũrĩa kũhana. Praise the Lord. Na ndũgetĩkĩre gũtigwo nĩ mũndũ ũguo Christmas ĩno, kana tiguo? Ĩni mũndũ oneka mbere yaku ũgakĩmwĩra na ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩ ũkĩmenye ũrĩa ũgwĩka. Rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre onawe menya ũrĩa ũgwĩka, tondũ thĩinĩ wa Christmas twĩragwo atĩ mokire na manemane na magĩũka na andũ, onawe no ũheo iheo, kana tiguo? Mwana akĩrĩ mũciare na nĩ witũ ithuothe, Jesu Kristo. Ngai ndamũtũmĩre arĩa makuĩte irathimo cianyu mamũrehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na matũngwo nĩ Herode, Herode ahotwo, tondũ kĩrathimo kĩanyu no kinya gĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let us celebrate our God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Merry Christmas thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na thank you nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku. Christmas our life. Thank you Mwathani nĩ gũtũma atĩ tũmenye wĩ Immanueli na tũmenye atĩ kiugo wanaria no ũkahingia. We wahingirie all the prophecies, na Mwathani atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na atĩ there will be fulfillment, satisfaction in our lives, oh God. Mwathani, ndahoera endwa ao aya atĩ nĩ tũkarũrũngana hĩndĩ ĩmwe tũgĩtekenerera iroto manarota ihingĩte, tondũ wĩ Ngai mũhingia wacio. Rĩu gĩtũrathime thabarĩ-inĩ citũ, ũtũrathime maũndũ-inĩ maitũ, tũkinyanĩrio nĩ Ngai. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũgũthiĩ thabarĩ wiki ĩno na ndũgakorwo na ithuĩ mũthenya wa Sunday, kana no ũgũthiĩ na nĩ ũgũkorwo na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ ngũhoere thabarĩ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũtware kũrĩa aramũtwara na amũkinyie na thayũ wake. Do we have anybody who is traveling? Mũndũ ũratravel gũthiĩ up country kana kũrĩa ũrathiĩ, ndĩrenda gũkũhoera kĩrathimo na wega wa Ngai in the name of Jesus Christ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoera ndungata ici ciaku kũrĩa guothe megũkorwo magĩthiĩ na ngari, kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na magũrũ, kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na ndege, kũrĩa megũthiĩ hihi kinya na meri, kũndũ kũrĩa guothe andũ aku megũtuĩkania thĩinĩ wa thĩ ici, thĩinĩ wa county, thĩinĩ wa mataũni na matũũra-inĩ, na mahoera kũrigicĩrio nĩ ũnene wa Ngai. Mũraika ũrĩa ũgitagĩra andũ makoima hana magakinya hana, mũraika ũcio amarore na amagũrĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hoya atĩ kũrĩa mekũhostwo, andũ arĩa maramanyita ũgeni makorwo nĩ andũ ega na andũ a kĩrathimo, na ũru wothe ũngĩbangĩrwo aya Ngai ũhagũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa mekũrĩa na mekũnyua matuĩke arathime, mahamba ũrĩrĩ makona toro, na marahũkĩra mũthenya mwerũ magakena nĩ riũa rĩkĩratha ona rĩgĩthũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima ndungata ici kũrĩa guothe megũkorwo, wega waku ũkorwo nao thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Mwathani aromũrathima ona mũgĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ cianyu na amũkinyĩrie wega wake. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Mwathani amũrathime na amwĩke wega na amũkinyĩrie ũtugi wake. Rekei tu appreciate arĩa othe moima na ithuĩ on Facebook, on YouTube. God bless you and God be with you in Jesus' name.